Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngalisi yake maguru yene twaguthathaiya unene wa nene nitukuwi Ngai utaringago itheru nitukuwi Ngai utaringago itheru yendi ndatha ndinakora nĩ makararirie Musa makiuga matigũthiĩ macoke Misiri thĩ yatũkire makĩmerio marĩ muoyo ĩndĩ twagũthathaiya ũnene wa nene nitukuwi Ngai utaringago itheru nitukuwi Ngai utaringago itheru niĩ ndatha ndinakora nĩ makararirie Musa makiuga matigũthiĩ macoke Misiri thĩ yatũkire makĩmerio marĩ muoyo ĩndĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene nĩtũkuĩ Ngai utaringago itheru nĩtũkuĩ wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue.
nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke sana, uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uinuliwe, mimi nipungue, wewe uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana, mimi nipungue. Ambia Mungu unafaa upungue, wewe uinuliwe, uinuliwe sana, uinuliwe Yesu, mimi nipungue, wewe uinuliwe, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uwachi ninyauke, nakupenda, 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 oh, unyunyizi wako, oh, na
Tunaomba Bwana ibada yako mfalme wa Israeli, ibada ambayo ibada imejaa nguvu zako na mamlaka yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutaki Bwana kujiongoza Mungu wa Israeli, tunataka Bwana kuongozwa na wewe Mungu wa rehema. Lolote ambalo Bwana tutakalolifanya Bwana katika madhabahu yako Mungu wa Israeli, tunataka Bwana ukatuinue katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa kiongozi wetu Jehova nchile, tumekuona Bwana ukitutendea Jehova nchile, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya siku ya leo tumeacha mengine nyumbani mfalme, ili Bwana tukaweze kukuinua, ili tukaweze Bwana kukuheshimu, ili tukaweze Bwana kukuinua, ili tukaweze Bwana kukupatia sifa na adhima Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa kiongozi wetu Mungu wa Israeli, tutunakaike mwana ni wewe wetu yokete mudhamaki mwenene Uroga donoro gosho mudhamaki mwenene Osiniro wa mode mudhamaki oreda Deini wake gogona giaku mudhamaki mwenene Tokweda mwana ni gokwabara ya Jehova jire Gogote iya mudhamaki rotora gatene na tene Totikweda mwana ni kweyabara ya mudhamaki oreda Totikweda mudhamaki oreda kweyongoza Jehova jire Tokweda gokogwa kukoroko ya mwena ile mudhamaki mwenene Godina berna gotokera maodo maotugi mudhamaki mwenene Deini ware tuare Yesu Kristo wa Nazareti toge korona maodo mudhamaki oreda matego gokenia mudhamaki Jehova mashone motoresi mudhamaki monene na tokoigane togo kwenda mudhamaki oreda neguo thina bena gotoka maodo maotugi mudhamaki monene deini ware tware Yesu Kristo wa Nazareti orobo shonoronga do mudhamaki monene muthenya wawe ne wawe mudhamaki oreda ne wanye togoka thini wake gogona giaku mudhamaki oreda tokwenda mwathani goteithio newe mudhamaki oreda Odore mwathani togweka Jehova jire reke ndwakorwo wakwegoca mudhamaki monene no ndi ukorwo mwathani ni waguko gwaku mwathani na umanite nawe mudhamaki roturaga tene na tene thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazareti niturakwambararia mwathani tukaigane wagiriire niturakwambararia tukaigane wagiriire gaturome ka uthingu we niwe hinya witũ mudhamaki oreda Jehova jire tutirongoragia Ngai ng'eni mudhamaki oreda agimana rongoria Ngai ng'eni mudhamaki monene hĩndĩ ithuĩ tũkũrongoragia we mudhamaki monene wewe hinya igũrũ rĩa Ngai ciothe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti ũrogocwo na ũrotĩo mudhamaki monene we nĩwe hinya witũ mudhamaki Ngai tũkwenda kwĩnyitithania na ũtatũ waku mũtheru mudhamaki monene nĩguo mwathani tũgĩkwambararie Jehova jire nĩguo mwathani tũgĩkũgoca mudhamaki monene reke mwathani hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti we nĩwe Ngai witũ mudhamaki oreda we nĩwe Ngai witũ Jehova jire tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe mwathani we nĩwe hinya witũ mudhamaki oreda Jehova jire ũrogocwo mwathani ũrwambarara gatũrũme ka ũthingu we nĩwe hinya witũ mudhamaki oreda gũtirĩ na Ngai ũngĩ wana tawe mwathani Jehova jire ũrogocwo na ũrotĩo matukũ-inĩ maya maitũ mudhamaki oreda generation ĩno nĩ ithuĩ mwathani waigĩte mwathani nĩguo tũkwambararie na tũgũtĩe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareti nĩtũrakũgoca nĩtũrakwambararia Ngai tũkoiga wĩ mwega mudhamaki oreda tũkoiga wĩ mwagĩrĩru Jehova jire gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe mwathani wewe hinya igũrũ rĩa Ngai ciothe wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene
Yuri te inya, ye na
Korewe moeyani wa moyo owe owe kore alio waliumaga nalengerera gitega kutwarandege ore gotira mailo makwana igoro okorewe moeyani wa moyo owe owe kore alio waliumaga nalengerera gitega kutwarandege iyoya Kune kyoke dwetyo dalie no toa kyugo to ikelie sirandero iyoya re shakara mama musika yandara tekere na marege gokinyera Jehova Jireh niwe turambararie Rusiniro mubi tukimutireka yugi wana tawe mudamaki munene wene mwobosa gwo mudamaki urera Jehova igwa malaina na mangoro sito mudamaki urera rusiniro mubi webe nero lyaka isyo da mudamaki urera neturagotea mudamaki munene wewe kaimudema mwega Jehova wewe tunabaraje mwamakiyoro oyoya iyoya re mabosokara mabosika yandere bosika yanda tekere na marebe bokinyere
tũigue mũthamaki mũnene. Aicia ndagoni nĩ kũinama irainamire mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, nĩ ũndũ wa ũhotani waku mũthamaki. Ũrogocio na ũrogathwo mwana rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Reke Mwathani witũ mathenya na ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha. Wee wĩ hinya igũrũ rĩa ngai ciothe mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũragũtĩĩa. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha, thiĩ na mbere gũtwĩka maũndũ ma ũtugi waku Jehova. Wee wĩ ngai mũthamaki ũrĩ tha, tũtirĩ na ngai ũngĩ Mwathani twetereire tikawe. Twohoera kĩgongona gĩkĩ mũtheri mũthamaki ũrĩ tha. Thiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ ma ũtugi waku mũthamaki ũrĩ tha. Reke ithuĩ twagwo Mwathani no wee wonekane mũthamaki ũrĩ tha. Reke ithuĩ twagwo mũthamaki ũrĩ tha no wee wonekane mũthamaki Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ũrogathwo na ũrotio mũthamaki mũnene. Wee nĩwe hinya mũthamaki ũrĩ tha. Wee wĩ ngai igũrũ rĩa ngai iria ingĩ ciothe mũthamaki ũrĩ tha. Ngai cia ndagoni nĩ kũgwa iragũire mũthamaki ũrĩ tha. Hĩndĩ ĩrĩa iracemanirie nawe Jehova. Wee wĩ hinya mũthamaki ũrĩ tha. Ũrotũhotanĩra gatũrũme ka ũthingu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, tũgakwambararia mũthamaki mũnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrogocwo na ũrogathwo mũthamaki ũrĩ tha. Ithuĩ ndwatũmbĩire ũndũ ũngĩ mũthamaki ũrĩ tha. Watũmbire nĩguo Mwathani tũgakwambararia Mwathani, nĩguo tũgagũtũgĩria Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wee wĩ ngai igũrũ rĩa ngai ciothe Mwathani. Wĩ ngai mũthemba ũrĩa mwega mũthamaki ũrĩ tha. Gũtirĩ na ngai ĩngĩ ĩhana tawe Mwathani. Wee wĩ hinya mũthamaki ũrĩ tha. Ũrogocwo na ũrogathwo Ngai. Ũrotũgĩra Mwathani mahinda-inĩ mothe Mwathani. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twagwĩta rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩgũkaĩra Baba ũtuĩka gũtuĩka maũndũ ma magegania Mwathani. Tũgĩgũkaĩra Mwathani ũtuĩka wa gũtũtheria na thakame ya Jesũ Kristo Mwathani. Watũra twagũka Baba matu-inĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũtheria mũtũra muoyo. Nĩ tũretia thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa nyũmba yaku Mũrungu mwega Ngai. Tuĩka gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Ngai. Tũngĩũka twĩna gĩko Baba twetia thakame ya Jesũ Kristo Mwathani. Ũtuĩka wa gũtũtheria Baba witũ wĩ igũrũ. Ũtuĩka wa gũtũtheria Baba witũ wĩ igũrũ. Twĩ mwana waku Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ. Tũgĩgũkaĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩgũkaĩra Baba matu-inĩ Ngai. Nĩ tondũ tũngiuga tũrĩ atheru no tũkorwo tũkĩhenania mũtũra muoyo. No nĩ twagwĩta rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke wa gũtũtheria Baba matu-inĩ. Nĩgetha twagũkaĩra Mwathani ũtuĩke wa gũtwĩtĩka. Nĩgetha twagũkaĩra ũtuĩke wa gũtũigua Mwathani. Nĩ tũrahoya Mwathani tũra na itho rĩaku rĩa tha Ngai. Nĩ tũrahoya Mwathani tũtegere gũtũ gwaku Mũrungu mwega Ngai. Baba twaringaringa nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingũrĩra Mwathani. Baba twagũkaĩra nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua Mwathani. Baba twagwĩta nĩ ũgũtuĩka wa gũtwĩtĩka. Nĩkĩo tũragwĩta rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke Baba wa gũtuonekanĩra Ngai. Ũtuĩke wa gũtũtheria Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Ũtwaũre mĩrigo yothe mĩritũ. Ũtwaũre mĩrigo yothe ĩngĩtũma tũtigagũtungate Ngai. Ũtwaũre mĩrigo yothe mĩritũ na mĩhũthũ Baba. Ĩrĩa yothe tũtitikanĩtie rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha tũgũtungate Mũrungu mwega Ngai. Nĩgetha ũtuĩke kuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo tũragũkaĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke wa gũikarania hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai. Ũratũrire twĩ wĩra wa moko maku Baba. Tũngĩgũkenia rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twĩtĩka wa gũtuĩka maũndũ mega Ngai. Tũngĩgũkenia rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Mwathani. Nĩ tũretie itu rĩaku rĩa thayũ. Nĩ tũretie itu rĩaku rĩa gĩkeno. Rĩtuĩke rĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũretia riũa rĩaku rĩa wega. Rĩtuĩke rĩa gũtwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩkĩo tũragũkaĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke wa gũtũtheria Baba. Ũtuĩke wa gũtũtheria moko maitũ. Ũtuĩke wa gũtũtheria makinya maitũ Ngai. Nĩgetha ndaimono ciothe twacirangĩrĩria Mwathani. Ũgatuĩka wa kuonekana Baba wa matu-inĩ. Tũthererie nginya tũnua twitũ Mwathani. Tũthererie nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Tũthererie nginya ngoro citũ Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ithugundaga mawaganu Ngai. Tũthererie nginya meciria maitũ Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩkĩo tũragũka
tukaira rucini rwa muthenya wa muthi utunyite na guoko gwaku mwathani utunyite na guoko gwaku mwathani ututongorie utuonererie njira ciothe baba wa matu-ini utukumire njui ciothe ingenda guka gututiria hinya mwathani tukumire njui ciothe baba wa matu-ini nikio turaguthaitha mutura muoyo Ngai utuike wa kuonekana kigongona kia muci wa matu-ini ni tondu gutire Ngai ungi uhana ta Murungu mwega Ngai wakwa na mwathani wakwa ni twaguthaitha rucini rwa muthenya wa muthi utuike wa kuonekana baba witu utuike wa kuonekana mutura muoyo no ukorwo wiki othe yumaga nitumagarite itendo-ini itari njega mwathani no ni twakwaha mwathani ututherie ni tondu twi haria haku hamure mwathani ni tondu twi haria haku hathure uthurite mutura muoyo na ni turenda kuoya moko maya maitu na iguru Ngai na ni tondu baba ni turakwahe utuike wa gututhereria mwathani nigetha kira giothe tugukwaha mwathani utuike wa gutuigua mutura muoyo twi haria haku we wamurite kigongona kia muci wa matu-ini nikio turakwira baba ututherie Murungu mwega Ngai ni tondu atuia no tuingire na murango uria twamukire kirumi na twamukire kirathimo ithuĩ twethurĩra kwamũkĩra kĩrathimo Ngai ithuĩ twethurĩra kwamũkĩra kĩrathimo mutura muoyo kĩrĩa gĩtauma gwa thutha nĩ kĩa baba wa matu-ini Ngai kĩrĩa gĩtauma gwa thutha nĩ kĩa baba wa matu-ini kĩu nĩkĩo twethurĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩu nĩkĩo twethurĩra mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaranie na ithuĩ mutura muoyo gĩikaranie na ithuĩ mutura muoyo ũgĩtũkũmagĩra njũĩ ciothe ingĩenda gũtũgendera mwathani nĩgetha tũtikaigue kiugo gĩaku baba wa matu-ini nĩ tũrakũhoya mwathani ũtuĩke wa gũtũtheria baba witu tuonekanire Murungu mwega Ngai tukite mbere yaku toria hana arokire mwathani tukiinainaga baba wa matu-ini ni kuri mekung'ung'uana mwathani Ngai no baba ithuĩ niwe turenda kumathia ithuĩ baba niwe turenda kuona muthenya wa ũmũthĩ ũgĩka maũndũ ma ũtugi ũgĩka maũndũ manene baba wa matu-ini ni tondu niwagire kũgocwo na kwambarario mwathani baba witu ni twe turakaribisha mwathani thĩinĩ wa ũtungata wa muthenya wa ũmũthĩ ũrekia araika aku Murungu mwega Ngai matuĩke ũkagũtũtheria baba wa matu-ini nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire mutura muoyo nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ tũngĩgũkaĩra na kayũ kanene baba wa matu-ini tũngĩkwĩra baba witũ wĩ igũrũ nĩ tũkwendete mutura muoyo nĩ tũkwendete tondũ nawe nĩ ũtwendete mwathani na nĩkĩo twĩhokeire muthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twĩhokeire ũtungata mwerũ baba wa matu-ini nĩkĩo tũraigua gũthiĩ na mbere na gũgũtungata mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire tũrahoya tu mwathani ũtũtherie baba ũtũtherie na thakame ya Jesu Kristo mwathani kũrĩa Saitani nĩgĩkorwo twakĩte ndoro mwathani ũkorwo ũtũtherie baba wa matu-ini ũkorwo ũtũrũĩrĩre kĩgongona kĩa muci wa matu-ini ũkorwo ũtũtherie tu baba witũ wĩ igũrũ nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩguni maitho-inĩ maku Murungu mwega Ngai nĩgetha ndũgatuone tũrĩ aia baba wa matu-ini ũkorwo ũtũtherie Murungu mwega Ngai nĩgetha tũgĩgũtungata we ũtuĩke wa kuonekana Ngai nĩgetha tũgĩgũtungata baba ũtuĩke wa kuonekana mwathani nĩ tũragwĩta tu baba witũ wĩ igũrũ nĩ twĩ mũna ndangĩgwĩtia mũgate baba wa matu-ini ũtuĩke wa kũmũnaiga mwathani no tũkorwo nĩ tumĩte wega-inĩ waku Murungu mwega Ngai no baba nĩ tũragwĩta tu mwathani ũkorwo ũtũtherie kĩgongona kĩa muci wa matu-ini ũkorwo ũtũtherie nginya kĩgongona gitũ mwathani nĩ tondũ haha nĩ harĩa haku hamũre mutura muoyo Ngai tũngĩkorwo nĩ twĩtukanĩtie na maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno mwathani ũkorwo ũtũtherie baba wa matu-ini Murungu mwega Ngai nĩgetha mĩikarĩre-inĩ itũ yothe baba wa matu-ini tũtũre tũkũgocithagia na tũkwambaragia Murungu mwega Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ ona ndungata ici mwathani cia gũkaĩra na kayũ kanene mwathani nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkũmaigua baba wa matu-ini nĩ tũĩ we nĩ ũiguaga tondũ matũ maku ũtũrĩte baba matirĩ na njinga Murungu mwega Ngai matirĩ na njinga baba wa matu-ini nĩ tũrakĩenda ũtũrore na itho rĩaku rĩa tha tondũ narĩo nĩ tũĩ rĩtirĩ na njereri mwathani tũngĩtuĩka mũthenya wa mũthĩ nĩguo tũgwĩtĩkĩrĩka mwathani harĩ we Ngai tũhumbe nguo yaku ĩrĩa yumĩte mwĩrĩ-inĩ waku wa Kristo mwathani tũhumbe nguo yaku ĩrĩa yumĩte mwĩrĩ-inĩ waku wa Kristo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai ithuĩ we to we kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka nyũmba-inĩ yaku mwathani ithuĩ to we twĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũka nyũmba-inĩ yaku mwathani ithuĩ to we twĩhokeire gũka nja-inĩ ciaku mwathani ithuĩ to we twĩhokeire tũke nyarĩrĩ ciaku mwathani tũgwĩte baba na nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩtĩka mwathani Jehova wa matu-inĩ Ngai we nowe oĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mũtũra muoyo ithuĩ no kũũtanya twaũtanyire mũtũra muoyo Ngai no we nĩ waũkinyanĩirie baba mũthenya wa ũmũthĩ kĩamũkĩre ngumo na ũgooci baba
baba mutura muoyo amukira ngumo no gocaba kigongona kia mucu wa matu-ini turauga gutire ngai ungi hana tawe Murungu mwega Ngai we no oi maria mothe tutitikanĩtie Mwathani we no oi mĩrigo ĩrĩa tutitikanĩtie ngoro-inĩ citũ na meciria maitũ Mwathani nĩ tũragwĩta rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩ ũtaũre mĩrigo ĩno yothe mĩritũ baba wa matu-ini twaũre mĩrigo yothe mĩritũ Mwathani Ngai tũtigoka tutitikanĩtie mũtũra muoyo Ngai ona tũrege kũigua ũtungata waku Mwathani twaũre tu mĩrigo ĩno mĩritũ baba wa matu-ini Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twakwaha twĩnyĩtie mbere yaku Mwathani tũkĩmenya twahũkana na kayũ kanene mũtũra muoyo nĩ ũgũtuĩka wa gũtũigua kĩgongona kĩa mũcio wa matu-ini na this Mwathani twacokia ngatho. Mwathani agocwo Ngai akumio no tũthiĩte na mbere na ũrĩa Ngai atũtongoretie tũigue kiugo arĩa Ngai agũtũteithia tukaribishe Samueli na akiatuhe kiugo. Karibu. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ no ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na meumĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mambatĩte matoro-inĩ thiru magocaga ithe witũ makaiga ameni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na meumĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na meumĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mambatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makaiga ameni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ
acio nĩo matwĩro kĩa Jehova ikomo cia igongona rĩa Roho Mũtheru maĩ mambatĩte magoro-inĩ ya gĩkuũ gocage Ithe witũ makaiga ameni hĩndĩ ĩno nĩ thĩĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩĩno kũria nĩ gũgaciarwo ehokeku moimbũrage matha nĩ matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matwĩro kĩa Jehova ikomo cia igongona rĩa Roho Mũtheru maĩ mambatĩte magoro-inĩ ya gĩkuũ magocage Ithe witũ makaiga imeni acio nĩo matwĩro kĩa Jehova ikomo cia igongona rĩa Roho Mũtheru maĩ mambatĩte magoro-inĩ ya gĩkuũ magocage Ithe witũ makaiga imeni kũria nĩ gũgaciarwo ehokeku moimbũrage matha nĩ matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ wĩtware mbere ya Ngai wĩtware mbere ya Ngai nĩgetha ũtuĩke mũira wĩtware mbere ya Ngai nĩgetha ũtuĩke mũira wa kwarĩria Jesũ Kristo wĩtware mbere ya Ngai nĩgetha ũgatuĩka mũira nĩgetha ũtuĩke mũira wa kwarĩria ũthamaki wa Ngai wĩtware mbere ya Ngai nĩgetha wĩtie hinya wĩtware mbere ya Ngai nĩgetha wĩtie ũhoti wĩtware mbere ya Ngai nĩgetha Jesũ Kristo akũhũthĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa itũ rĩa Jesũ Kristo Ngai itũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũkwenda gũtuĩka iraku Mwathani tũkwenda gũgũtungatĩra Ngai rũciinĩ rũrũ tũkwenda gũtwaranaga na Roho waku Mwathani tũkwenda Jehova gũgũtungatagĩra Jehova ũrĩa ũkwenda tũkwenda Mwathani gwathĩkagĩra maathani maku Ngai tũkwenda Ngai Jehova Ngai kuonagĩra na kuga Jesũ we nĩwe Mwathani rĩĩtwa itheru rĩaku Jesũ Ngai mũtũũra muoyo twagũthathagia rũciinĩ rũrũ Jehova Ngai mũnene wa ita twakuomaria mũno gatũrũmĩka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai tũtue iraku Mwathani rũciinĩ rũrũ tũtue iraku rũciinĩ rũrũ Mwathani tũtue ngombo na ndungata cia wĩra waku Mwathani tũtuĩke a kwarĩrĩria kanitha waku tũtuĩke a kwarĩrĩria kiugo gĩaku tũtuĩke a kwarĩrĩria ũthamaki waku tũtuĩke Jehova Ngai a kwarĩrĩria na kuga atĩ ũthamaki waku nĩ ũroka Jesũ Kristo nĩ ũragĩra kanitha nĩ ũragĩra kanitha waku Mwathani twĩrire mehia maitũ tũtigĩre magani maitũ nĩ tondũ nĩ ũragĩra kanitha waku nĩ twagũthathagia rũciinĩ rũrũ Mwathani Ngai itũ tũtue ngombo na ndungata cia wĩra waku rũciinĩ rũrũ twarĩrĩrie ũthamaki waku twarĩrĩrie kiugo gĩaku Jehova Ngai tũiyũrie na Roho waku Mũtheru tũiyũrie na hinya waku Mwathani tũikũrũkĩre na magegania maku tũikũrũkĩre na hinya waku twagũkĩre na ũhoti waku Jehova nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ twakwambaria nĩ gũtũtua matigari twakũrĩria Ngai nĩ gũtũthuura twakũrĩria Jehova Ngai nĩ gũtwĩta kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani Jehova ngoro cia athuri Ngai ciarũrũkĩre ngoro cia atumia ciarũrũkĩre gokĩra Ngai nĩ twanake na airĩtu Jehova na ciana nini Mwathani ũmahũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩega kĩa wĩra Ngai itũ nĩgetha marĩrĩrie kiugo gĩaku marĩrĩrie ũthamaki waku Ngai ngoro ciao Mwathani nĩ ũcionete meciria mao nĩ ũmonete Ngai ũkona Mwathani nĩ magĩrĩire ũkona Ngai nĩ twagĩrĩire ũkona nĩ twagĩrĩire ũkona kĩgongona gĩaku nĩ kĩagĩrĩire gĩkĩ Jehova gĩa Theophila Church Mwathani akĩtwarĩrĩrie kanitha ihinda rĩrĩ ithirĩro Mwathani mahinda-inĩ ma mathirĩro mahinda-inĩ ma ithirĩro Ngai Jehova Ngai reke kĩgongona gĩkwarĩrĩrie reke athuri makwarĩrĩrie reke atumia makwarĩrĩrie reke anake makwarĩrĩrie reke airĩtu makwarĩrĩrie reke Mwathani ndungata na ngombo ciaku ikwarĩrĩrie reke Bishop John Gĩthiri akwarĩrĩrie reke Bishop Rachel Wangari akwarĩrĩrie
reke Pastor Lucy Njoki akwarĩrĩrie, reke Pastor Irũngũ Jehova Ngai akwarĩrĩrie, Pastor Wainaina akwarĩrĩrie, mapastor ũrĩa ũthurĩte arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani thĩ ciothe Ngai, bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma na nja, reke makwarĩrĩrie Ngai, reke makwarĩrĩrie, praise and worship reke kwarĩrĩrie, airĩtu reke makwarĩrĩrie, maproducer reke makwarĩrĩrie, cameraman reke makwarĩrĩrie, indo iria twatungata nacio reke ikwarĩrĩrie, reke tũkwarĩrĩrie Ngai mũtũũra muoyo, reke twarĩrĩrie ũthamaki waku Ngai witũ, tũteithie Jehova, rutũrũra kĩrĩa kĩngĩgiria tũkwarĩrĩrie, rutũrũra roho mũũru ũrĩ thĩinĩ witũ Ngai, ũrĩa ũngĩgiria tũkwarĩrĩrie, roho mũũru wa rũthũũro, roho mũũru wa rũiru, ũrutũrũre Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, roho mũtheru warũkĩra ngoro citũ, roho wa Ngai witũ warũkĩra ngoro citũ, nĩtũkũhota kumbũra Jesũ nĩ Mwathani, nĩtũtegwĩtigĩra, tweherie roho wa guoya Ngai, tweherie roho wa gũcoka na thutha, tweherie roho wa rũmena, tweherie roho wa njuko Ngai, nĩmĩ citũ ciĩkĩre ũgooci wa gũkũgooca naguo Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩmĩ citũ ĩkĩra hinya, nĩmĩ citũ ĩkĩra hinya, ciage gũtondoira, ciage gũcitacita, ciarĩrie Jesũ, ciarĩrie ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũthamaki waku Ngai, reke twarĩrie, ihinda rĩrĩ ithirĩro, ihinda rĩrĩ Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, twagũthathia na twagũcokeria ngatho, twakwambaria mũno Mwathani, twagũkumia mũno Ngai, twaigana wagĩrĩire, ũrogocwo Ngai, ũrombarara, hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, kũgaya ũgaye, ũcio ndoingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno, kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie rũciinĩ rũrũ na akanjikaga. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ameniokoa asubuhi ya leo. Saidi natangaza jina lake, saidi natangaza uwepo wake na nguvu zake. Ameniokoa, amenipa uhai, amenipa siku ingine, amenipa uwezo, ndio nimtukuze, nimuinue, niseme ni Mungu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Pigia Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo, sababu ametuwezesha kufika, ametuwezesha kuona siku ingine, ametupa nguvu tupiganie neno lake, tupiganie ufalme wake, sababu ufalme wake uko na nguvu na uwezo. Katika kitabu cha Isaya 66, katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza, tasoma na Kikuyu alafu nitaelezea na Kiswahili ama lugha yoyote, hata kama ni ya Kifaransa, sababu Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Nĩ gĩtĩ gĩa Ngai gĩa ũthamaki harĩa tuthiaga tugathengerera. Ni wakati wa kiti cha enzi cha Mungu ambapo tunaendanga kutangazia wokovu wetu, kutangazia vile Mungu ametufanya, kumshukuru, kumwambia ni asante, sababu ni Mungu mwema. Isaya 66 mstari wa kwanza 880 880. Isaya 66 mstari wa kwanza. Mungu ni mwema. Isaya 66 kama umepata sema amen. Ningĩ Jehova akiuga ũũ, igũrũ nĩrĩo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene, nayo thĩ nĩyo gĩturwa gĩakwa kĩa magũrũ. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo bingu, huko biguni ndipo kiti cha Mungu cha enzi kiko cha ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizi vitu tunakalia ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kiti huko biguni ambacho ni kiti cha baba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha enzi, kiti cha Mungu wetu kiko huko biguni. Hapo ndipo Mungu anakaa huko biguni. Kiti chake cha enzi, kiti chake cha ukubwa kiko huko biguni. Kwa hivyo hapa duniani ni kumtetea, lakini kiti chake huko biguni. Hapo ndipo tutaenda kupiga magoti yetu. Hapo ndipo tutaenda kupewa ama kukabidhiwa ama kuridhiwa ufalme wake, wakati tunaposhida mauti, tunaposhida magonjwa, tunaposhida tamaa zetu, tunaposhida maovu yetu, tunaposhidiwa na Kristo huko kiti chake cha enzi huko biguni. Kwa hivyo heru boro ina roiga ati tororagia maitho maitũ na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga, na nokĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa katika kitabu cha Daudi akasema, nitaangazia macho yangu huko biguni ambacho usaidizi wangu unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiti chake cha Mungu cha enzi kiko biguni, nayo dunia thĩ nĩyo gĩturwa kĩa magũrũ make. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ndio kiti chake cha miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali hapo umekanyanga, mahali hapo uko, Mungu ako karibu na wewe. Mungu amejaa kila mahali. Mungu ako kila eneo. Unapotembea Mungu ako na wewe. Unapoabudu Mungu ako na wewe. Unapolala Mungu ako na wewe. Mahali umeketi, mahali unaibia Mungu, Mungu ako karibu na wewe. Usitafute Mungu mahali pengine, sababu amesema dunia ndio kiti chake cha miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiti chake cha miguu ni hapa duniani. Tuko pamoja na Mungu, tuko pamoja na Kristo, tuko pamoja na Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa hivyo tuko karibu na Mungu, tunatembea na Mungu, Mungu ako pamoja nasi. Kwa hivyo hapa kwa hewa Mungu yuko, Mungu yuko kila mahali. Unapolala Mungu analala pamoja na wewe, unapoamka Mungu anaamuka na wewe, sababu yeye anasema hapa duniani ndipo kiti chake cha enzi, kiti chake cha miguu kiko, naye kiti chake cha enzi amekalia huko biguni. Uria uikarite uguo niguo Ngai aikarite. Bwana Yesu asifiwe. Wirore wone uria uikarite, ndukae gucaria Ngai wone udoke, wone uguo tarie, uguo niguo Ngai aikaraga egete-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, etereire mahoya, akingojea umuombe, akingojea umtafute, akingojea umrudishie shukrani, akingojea asante zako, akingojea umshukuru katika jina la sababu yeye ni mwema. Kwa hivyo katikati yetu sisi mahali tumekaa, shetani hawezi tukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ameakisha moto katikati yetu, ameakisha moto karibu na sisi. Kwa hivyo mahali tumekanyanga, mahali umetoka, mahali umetembea na Mungu, umetembea na Kristo. Kwa hivyo kiti chake cha enzi huko mbinguni kinakuangalia, naye Mungu miguu yake iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo ni horo mwega. Hii ni jambo jema, hii ni injili jema. Asubuhi Mungu ametuonekania, ametuleta katika nyumba yake, ametuleta katika madhabahu yake. Mahali hapa tuko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbinguni kuna madhabahu ambao Kristo anaendaga kutoa dhabihu yake na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbinguni uangalie. Sasa nataka uchukue usione na vile unaona sasa. Sasa angalia huko mbinguni, ulinganishe madhabahu haya na madhabahu ya mbinguni. Huko mbinguni Kristo ndio mtutetezi, ndio anatutetea. Kristo ndiye anatoa dhabihu ya damu yake
na damu yake. Alipapaa mbinguni na mwili wa roho. Kwa hivyo nataka uangalie vile tumekaa katika madhabahu haya. Ndipo madhabahu ya mbinguni inakaa. Kwa hivyo chukua maidi yako, chukua mawazo yako, yabadilishe, yaone kiti cha Mungu, uone Kristo hapo katika mkono wake wa kiume amewekwa hapo. Waangalie makerubi, waangalie wale wazee 24. Sisi tumeshinda wazee 20, tuko wengi, wazee ni wengi, akina mama ni wengi, wasichana ni wengi, vijana ni wengi katika madhabahu haya. Hivyo ndivyo kuna tendeka mbinguni wakati huu. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chukua maidi yako saa hii, geusha maidi yako uone vile tunakaa katika madhabahu ya Mungu. Ndivyo mbinguni kunakaa. Kuna kiti chake cha enzi, kuna yule anatetea, kuna wale wa kerubi, kuna wale wanaibia Mungu, kuna wale wazee 24. Haya ni madhabahu kamilifu. Kwa hivyo sisi tumekamilika sababu tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Tunafanya kulingana na vile Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awatendee maajabu unapoangalia ambao unapoweka maidi zako ama fikira zako mbinguni. Ujue tuko hapa duniani, lakini tunatukuza Bwana tukiwa tu hapa duniani, tunapokuwa connected na mbinguni. Sababu connection imekuwa sababu miguu yake ndipo kiti chake cha miguu kiko. Kwa hivyo hapa duniani ama hapa katika madhabahu ya Theophilus, hapa ndipo Mungu atatuonekania. Hapo ndipo Mungu atatendea maajabu. Mungu ni mwema na Mungu ni mkuu. Mitume wale Kristo aliachia Injili, aliwaambia msitoke Jerusalem kabla Roho Mtakatifu, yule mtetezi wenu ama yule msaidizi wenu, kabla haja kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani agosho. Aliwaambia ninapoenda nyinyi msitoke Jerusalem kabla hamujapewa Roho Mtakatifu wa Bwana, kabla hamujapewa uwezo na Mungu, kabla hamujapewa utukufu wa Mungu, kabla hamujaonekaniwa. Juu huko nje kumejawa na maroho, kumejawa na maofu, huko nje kumejawa na mabaya. Mili yetu imejawa na tamaa, mili yetu imejawa na maofu. Lakini wacheni tugojee Kristo mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu katika madhabahu haya yake ametupa. Kwa hivyo usitoke katika madhabahu ya Mungu yale ambayo amekulete. Hii ndio Yerusalemu yetu. Usitoke hapa kabla Kristo haja kutendea maajabu. Kuna ile kutamani kwako, ulikuwa na tamani wakati uliokoka. Ulitamani Kristo akuokoe, ulitamani Kristo, nilitamani Kristo ili ni hubiri injili yake. Kwa hivyo hapa ngojea Kristo ili uhubiri injili yake ukiwa katika madhabahu yake, katika madhabahu haya yake Theophilus. Hii ndio madhabahu ulia kurekwa huku, vile kunafanywa hapa kufanywe katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Ulia kurekwa huku ukoro niguo kurekwa matwini. Ona hivi ulia tugwika vile tufanye kulingana na vile madhabahu ya mbinguni inafanya. Kwa hivyo usitoke katika madhabahu ya Mungu, usitoke katika neno la Bwana, usitoke katika uwepo wa Mungu, ili Mungu aweze kuenda nawe, ili Mungu aweze kukutumia kama chombo, ili uweze kuondolewa roho mbaya, yule ambaye anaweza kufanya usihubiri neno la Bwana, ili Mungu akuondolee roho wa masegenyo, roho wa wifu, roho wa chuki, roho wa uhasama, roho wa kujiona, kujigamba, roho wa majifuno, roho wa pride, ili atuondolee naye tuweze kuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudi katika Isaya 61.
Hapo ndipo sasa wakati Kristo alisema Roho wa Mungu ako juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61, urudi nyuma 8:76. Kwa hivyo wakati umechukua hiyo image ya vile kiti cha Mungu cha enzi, ama vile kutumikia Mungu kuko, rudi hapa sasa Isaya 61. Isaya 61 sasa, hapo sasa ujue tumeshatoka, tumeshaomba, nenewa na Mungu. Kiti chake cha enzi kiko huko mbinguni. Kwa hivyo ni tujue ya kwamba Mungu ako juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61 inasema atiriri, Roho wa Mwathani Jehova ali iguru riakwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu Jehova ako juu yako. Roho wa Mungu Jehova ako juu yangu. Roho wa Mungu Jehova ako juu ya Pastor Lucy. Roho wa Mungu Jehova ako juu ya Pastor Ilungo, Joseph Ilungo. Roho wa Mungu Jehova ako juu ya Bishop John Gethire. Roho wa Mungu Jehova ako juu ya wazee. Roho wa Mungu Jehova ako juu ya wasichana, akina mama, vijana. Ako juu yetu ili tuweze kutangaza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo Roho wa Mungu ako juu yetu ili aondoe roho wa gai. Roho wa Mungu akikuja juu yako, uhasama utaondolewa. Hata kama umejawa na pride, haijalishi, lakini juu yako Roho wa Mungu akikuja, uhasama itatoka, pride itatoka, majiono itatoka, yani kujiona kutatoka, majivuno itatoka, uhasama itatoka. Ukue, utumike ili kutangaza injili ya Bwana. Roho wa Mungu ako juu yetu ili tuweze kutangazia dunia, ili tuweze kutangazia injili wakati huu wa Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu ako juu yako wakati unaenda barabarani, wakati unaenda huko nyumbani, wakati unatembea. Roho wa Mungu ako juu yako. Usiogope, tusiogope. Roho wa Mungu ako juu yetu ili tutangaze injili ya Kristo, sababu yeye ni Mungu. Unapoitisha Mungu, sababu amesema katika kitabu cha Isaya 66 ati kiti chake cha miguu kiko hapa duniani. Kwa hivyo mahali popote utakanyanga, uitishe uwepo wa Mungu, uitishe presence ya Mungu. Hapo Yesu anakuja. Roho wa Mungu anakuja, anakuinua, unatangaza injili ya Bwana. Anatenganisha ulimi wako na uhasama, anatenganisha ulimi wako na ubaya wote. Unaanza kutangaza Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa juu yetu, tutatangaza injili, tutatangaza Kristo, tutasema Yesu ni Bwana. Haijalishi tumeonekana tukilinga, haijalishi tumeonekana ama tumehesabiwa watu wabaya, ama tumehesabiwa watu wabaya hawana maana, lakini mbele za Mungu tuko na maana. Mbele za kiti cha enzi tuko na maana. Mbele za Mungu Baba wetu, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu tuko na maana. Tutangaze injili yake, tutangaze neno lake. Mungu wetu wa mbinguni tusaidie, sababu yeye ni Bwana. Tusaidie Roho wako Mungu wetu wa mbinguni akuje juu yetu. Tutangazie dunia uwepo wako, tutangazie dunia mambo yako yale unafanya. Tutangazie watu wako Mungu wetu wa mbinguni. Tutangazie ushahidi wetu, vile umetutendea, yale mambo umetufanyia, yale mambo makuu Mungu ametuonekania. Kwa hivyo Roho wa Mungu, nimewaambia mkae hapa katika Yerusalemu yake. Hapo ndipo Roho wa Mungu atakukujia. Kama huna nguvu, atakuweka nguvu. Kama huna uwezo, atakuweka uwezo. Kama yeye ni mgonjwa, Roho wa Mungu akikuja juu yako, ugonjwa inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye huna fedha, kama wewe hauna fedha, atakupa fedha. Kama wewe huna
yeye atakupa, sababu Roho wa Mungu akikuja, anakuja anatenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Ngai oka iguru ritu arikaga maundu manene. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũndũ Jehova nĩ ajitĩrĩire maguta hujagirie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Bwana Yesu asifiwe. Sababu diposa Mungu ametumwagia mafuta ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũrahirwo maguta ma gĩkeno. Nĩkĩo ndamwĩra etererai Ngai gũkũ, etererai Mwathani kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngojeeni Mungu katika madhabahu yake, sababu tumeona Mungu akitenda. Mungu ametupa mafuta ya furaha. Mungu ametupa mafuta ya amani. Roho wa Mungu akuja juu yako, amani itakuja juu yako. Roho wa Mungu akikuja juu yako, amani itaingia kwa boma yako, amani itakuja kwa watoto wako, amani itakuja kwa mzee wako ama bwana yako ama bibi yako, amani itakuja kwa kazi yako, kwa biashara yako, amani itakuja juu ya madhabahu yake, sababu yeye ametumwagia mafuta ili tuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametumwagia mafuta, na ndivyo nimewaambia, tumeshapewa mafuta ya furaha, tumeshamwagiwa mafuta ya furaha. Huo ni ushahidi, hiyo ni ishara moja ya kuonyesha tuko kwa madhabahu ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ako juu yetu, Kristo mwana wa Mungu ako juu yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Asubuhi ya leo ni wakati niliamuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niliamuka 5, nikafikiria leo ni Monday naenda kazi. Na nikasema wacha bado nilale kidogo, sitaamuka mapema sababu ni Monday. Sababu siku yangu ya Monday ya kupumzika siendangi sana mapema. Lakini wakati ilifika 5:05, nikajiuliza niko wapi? Si leo ni siku ya kanisa? Wewe nikapiga hiyo blanketi mateke, nikaamuka, nikasema Roho wa Mungu ako juu yangu. Malaika unapolala anakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia unapoingia kwa dunia, malaika wa Mungu atakupiga, atakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutapotea. Wakati tunatembea barabarani, wakati unatembea na hujui mahali shimo iko, mahali mitego imewekwa, lakini Kristo Roho wa Mungu akiwa juu yako atakutendania mazuri, atakufanyia mazuri na atakuonekania. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiwa juu yetu, hakuna ambalo litatushida. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Mungu awabariki wazee, Mungu awabariki akina mama, Mungu awabariki, na Mungu wasichana, Mungu awabariki, cameraman, Mungu awabariki, watu wote wabariki. Pastor Luce, Mungu akubariki sababu umetupa platform ya kuhubiri neno, na Bishop John Githire, Mungu ambariki, na Bishop Lecho, Mungu awabariki, madhabahu ya Mungu, Mungu aibariki sababu tumemwagiwa mafuta ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwagiwa mafuta ya furaha tuhubiri neno la Bwana. Hatujamwagiwa mafuta ya furaha ya kufanya jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuibia Mungu, wewe uko na hiyo kipawa ya kuibia Mungu, Bwana kahora, ibia Mungu bila kuogopa. Please worship. Kama ni kupiga hiyo piano, kama ni kuibia Mungu, ibia Mungu sababu umepewa mafuta ya furaha. Eunice, kama ni kuhubiri, hubiri bila kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Barabarani tuhubiri neno la Bwana sababu tumemwagiwa mafuta ya furaha. Hakuna kuogopa, hakuna nini. Hata kama huna neno ndani yako, Mungu atateremsha neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu ako juu yetu, tufanye maajabu, tufanye kulingana na neno lake. Tutagasie dunia, tutagasie watu wote dunia mzima. Yesu anakuja kukujia kanisa lake. Yesu anakuja na hakawii. Kristo anakuja na hakawii. Watu watubu dhambi zao, wazee watubu dhambi zao, akina mama watubu dhambi zao, sababu Kristo anakujia kanisa, sababu Yesu anakujia kanisa, sababu Yesu anakuja na hakawii. Yesu mwana wa Mungu ametumwagia mafuta ili tuhubiri neno lake, ili tutagaze injili yake, ili tuseme Yesu ni Bwana bila kuogopa, bila kujiona, bila kujigamba, bila kujifuna, bila kuogopa. Usiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Msiogope wale wanatawala. Msiogope wale wanatawala. Msiogope mwovu shetani. Msiogope wale wanatawala hapa duniani, wale wanajiona wako na nguvu, wale wanajiona wako na pesa, wale wanajiona wako na mili mikubwa, wale wanajiona wale zao zimejawa pesa. Msiwaogope, sababu wao hawajui tuna juu yetu tuko na roho wa Mungu. Hawajui juu yetu ni Mungu. Hawajui juu yetu ni nguvu za Mungu. Hawajui tumejawa na roho Mungu na roho wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu atendee maajabu. Mungu, tunapoendelea kuhubiri injili ya Bwana, tulihubiri bila kuogopa. Wasichana wasiogope. Wakati mko karibu na wasichana wale wengine, watagasie Kristo ni Bwana. Usiwaogope. Usiogope rafiki zako. Usiogope rafiki wako. Usiwaogope. Mko pamoja na hao. Hao ndio wamekabidhiwa. Wahubiri kwanza. Hiyo ndio Yerusalemu yako ya kwanza. Hiyo ndio Yerusalemu yako. Akina mama unapoenda mahali makusanyiko ya akina mama, hubiri Yesu. Jitenganisha na hao akina mama wengine. Onyesha ukuu wa Mungu. Tangaza injili ya Bwana. Tangaza injili ya Kristo mahali hapo, sababu tunaenda Christmas na tunajua Christmas kuna mambo mengi yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi yanafanyika. Kuna sherehe mingi, lakini sisi hatuko ndani ya hizo sherehe. Sisi tuko ndani ya neno la Bwana. Uko ndani ya neno la Kristo. Tangazia ulimwengu Kristo ni Bwana. Tangazia hao marafiki zako Kristo ni Mungu. Kwa hivyo usiogope kuambia watu Kristo ni Mungu. Kwa hivyo hawa wazee wanafanya sherehe na wanafanya sherehe za kuamaliza. Waambie watubu dhambi zao. Waambie warudie Mungu, sababu Kristo anakuja, sababu yeye ni mwema. Kwa hivyo tumemwagiwa mafuta ya furaha ya kutangaza injili. Yale mafuta yamemwagiwa ni ya kutangaza injili. Yale mafuta umemwagiwa ya furaha, Benedetta, ni ya kutangaza injili. Kwa hivyo akina mama msiogope. Sisilia, usiogope kutangaza Yesu ni Bwana. Msiogope, sababu hii ndio wakati mwema wa kukusanya watu, wa kuambia watu Kristo ni Mungu na anakuja. Kwa hivyo hii ndio wakati mwema, huu wakati wa Christmas. Watu wanafurahia kukula na kukunywa, sababu Mungu wetu si wa kukula na kukunywa. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa utakatifu. Mungu wetu ni wa haki. Mungu wetu ni wa nguvu. Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda, sababu ametupa madhabahu. Nimewaambia haya ndio madhabahu. Kristo alisema msitoke hapo kabla Roho wa Mungu hajawakujia. Mitume waliambiwa msitoke Yerusalemu kabla Roho wa Mungu hajakuja, ili wape Roho wa Mungu ili muweze kupeleka injili. Niho tukuherwo roho wa Ngai. Niho tuheirwo roho wa Ngai. Niho tuheirwo gikeno kia Ngai. Niho tukwamurirwo. Niho tugutwara injili tumite githima-ini kiria kigi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tutatoka tupeleke injili, na tutatoka hapa na nguvu za Mungu. Tutatoka hapa na uwezo wa Mungu. Kwa hivyo usiangalie vile unajua kuiba. Usiangalie vile unajua kudance. Nisiangalie vile unajua kurukaruka. Hapana, hapa ndipo nimekuja kutafuta Mungu. Umekuja kutafuta Mungu, huja kutafuta ndugu yako. Umekuja kutafuta Kristo, huja kutafuta rafiki yako. Hauja kuja kujionea madhabahu yanafanya nini. Hauja kuja kuona Pastor Lucy anahubiri namna gani. Hauja kuja kuona Bishop John Githiri. Hauja kuja kuona Bishop Rachel Wagari. Umekuja kuletwa hapa na Mungu kuona nguvu za Mungu. Kwa hivyo tumeletwa hapa katika madhabahu ya Mungu ili tuone nguvu za Mungu, ili tuone Mungu akituinua, ili tuone Roho Mtakatifu wa Mungu yale anatufanyia. Kwa hivyo utoe ushahidi mahali ulitoka kwenda na kuhubiri injili, ukijua kihumo yako, ukijua background yako mahali umetoka. Hapa ndipo shiro yetu. Hapa ndipo
utainulia Mungu na atakuinua. Kwa hivyo hapa ndipo Mungu ametupa. Kwa hivyo niho Ngai egutuhorera. Hapa ndipo Mungu atatufungulia, atufungulie, sababu anasema, ukiteremusha hapo anasema ni andu aria mohetwo ni mohorwo na nio aria mohetwo korokoro-ini ndimere ati ni mahingũrĩrwo. Kwa hivyo watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wanatoa ushahidi ya kwamba wametendewa maajabu katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo andũ aingĩ nimekuohorwo. Ndokite ndi mũrwaru, nilikuja nikiwa mgonjwa, lakini nimeponyewa katika madhabahu haya. Ulikuja kama hujui kuomba, lakini umejua kuomba. Ulikuja ukiwa umebebana ubaya, umebebana mabaya ndani ya roho yako, lakini Mungu amekufungulia katika madhabahu. Sababu roho wa Mungu ako juu yetu, tutangazie Mungu uwepo wake, tutangazie Mungu nguvu zake, sababu yeye ni mwema. Kwa hivyo tusimame, turudishie Mungu shukrani, sababu roho wa Mungu ako juu yetu, sababu Mungu ametupa mafuta ya furaha, Mungu ametupa uwepo na nguvu, ili tuendelee kuendeleza injili yake, ili tuendelee kumshukuru, ili tuendelee kunena naye, ili tuendelee kumuomba. Ako juu yetu. Praise and worship, tuongozeni na nyimbo za kutukuza Bwana, kuinua Bwana. Tuendelee kushukuru Mungu sababu ya roho wake ako juu yetu. Wale wamefungwa wamefunguliwa, wale wameshikwa mateka wameachiliwa, wale wagonjwa Mungu amewaponya. Madhabahu haya tumepewa mafuta ya furaha. Kwa hivyo turudishie Mungu shukrani. Tunapoenda Krismasi, tuendelee na neno la Bwana, tuendelee na roho wa Mungu akiwa juu yetu bila kuogopa.
kuga nĩ wega Mwathani tũngĩthiĩ twĩre Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko make twaiga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru tũngĩthiĩ twĩre Mwathani nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario ona kũmũtĩithia nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake twaiga arogocwo arokumio mũthamaki mwega na mũtugi nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko make na tondũ wa twĩra rĩa tũitĩrĩirie maguta nĩgetha tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega na tũhunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩagũitĩrĩirie maguta nĩgetha ohia athĩni ũhoro ũrĩa mwega tũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩmwĩraga nĩ wega no tondũ atwĩra gũkũ thĩ nĩkĩo gĩtĩ gĩake kĩa magũrũ make nĩ twagĩrĩire kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩtuo gũkinyithĩtie makinya maitũ kĩroko kĩa ũmũthĩ twĩra nĩ Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku tũngĩthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ wega warora kũrĩa umĩte ona kũrĩa ũthiĩte ũrona guoko gwake kwĩna gĩtũmi kĩega rĩona rĩa ithe witũ kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra mwega arutĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩna gĩtũmi kĩega gĩa kwĩra Ngai nĩekĩte wega kwĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ tũngĩgũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩkĩ wamũrĩte na ũgatheria twĩna athuri twĩna atumia anake na airĩtu tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũcokia Ngai witũ ngatho nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ iria icokete na thutha agakũmenyerera agakũgitĩra akagitĩra bamĩrĩ yaku akagitĩra andũ arĩa mwĩtanĩtio nao akagitĩra wĩra waku nĩ wagĩrĩire gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ twaiga nĩ wega Mwathani nĩkĩo tũrakwambararia tũkaiga nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ wĩra mwega ũrutĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twaiga nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai marĩa ũtwĩkĩire tũtingĩrĩo nĩ kuga nĩ wega Baba nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku kuga nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku Baba thiĩ na mbere na gũtũrathima thiĩ na mbere na gũtũhe hinya mũthamaki thiĩ na mbere na gũtũtuga na wega waku Ngai nĩ wega Mwathani nĩ gũtũitĩrĩria maguta ma gĩkeno nĩ wega Mwathani nĩ gũtũitĩrĩria maguta ma thayũ nĩ wega Mwathani nĩ gũtũitĩrĩria maguta ma ũtugi nĩ twagũcokeria ngatho twĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Ngai tũkiuga nĩ wega Mwathani na ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra waku Ngai ũrĩa ũgũtwatha nĩguo tũgwĩka Mwathani kũrĩa ũgũtũtũma nĩkuo tũgũthiĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria tũkiuga wĩ mwega Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũcokeria ngatho tũrĩ athuri mũthamaki nĩ tuonete kũrĩa ũtũrutĩte nĩ tuonete kũrĩa ũratũtwara nĩ twagũcokeria ngatho tũrĩ atumia mũthamaki nĩ tuonete mawĩko maku Ngai marĩa wĩkĩire atumia Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku Ngai ũyũ wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta Baba nĩ tuonete ũkĩmũkĩria ikĩro nyingĩ nĩ tuonete ũkĩmũrũĩra mbara nyingĩ thiĩ na mbere na kũmũtungatĩra Baba thiĩ na mbere na kũmũhe hinya Baba nĩ tondũ ũratweria rũgendo rũrũ mũthamaki rũkĩthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame twĩhotere Mwathani Jesũ na maĩ ma kũnyua na irio cia gũtũigana nĩ tondũ njĩra ĩno nĩ njeke ĩna mĩtitũ mĩtumanu mũno na ningĩ nĩ ĩrĩ na nyamũ ndĩani Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ ũkĩrĩtie ndungata yaku ikĩro icio ciothe nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũthamaki ona kũrũĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa mũthamaki nĩ kũrũĩra ũthingu Baba nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ kũrũĩrĩra ũtheru nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũrũĩrĩra ũhoro wa ma twagũtĩĩa twakwambararia tũkiuga nĩ wega Mwathani twarora rũgũrũ twarora itherero tũkona wega waku Ngai thiĩ na mbere na gũtwĩka wega Ngai thiĩ na mbere na gũtũrathima thiĩ na mbere na kũruta kĩgongona gĩaku Ngai
thiĩ na mbere na kũririkana ũtungata ũyũ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku Ngai, nĩ kũiganwo nĩ wega waku Baba, nĩ gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, nĩ tondũ marĩa mothe tuoneka kĩgongona tuona kwĩra ũthamake Baba, nĩ ũthamakĩte mũthamaki, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno makĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũraikĩria mũthamaki waku wa thayũ ona wa ũtugi Baba, nĩ tondũ watwĩrire hatarĩ wendo hatirĩ gũkũigua mũthamaki. Ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wendani nĩguo ũkĩrĩte macio mangĩ mothe, nĩguo wohithanĩtie macio mangĩ mothe Baba. Ndetĩria kĩgongona gĩaku wendo Ngai, ndetĩria kĩgongona gĩkĩ gĩaku wendo kũrĩ athuri, kũrĩ atumia anake na airĩtu, ona ciana nitũ kuma kana gũtonya. Twaria wendo waku Ngai, twaria wega waku Baba, twaria Roho Mũtheru wa Ngai akorwo igũrũ rĩa wendo waku Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tũragũtĩĩa mũno makĩria Ngai wakwa na mwathani wakwa. Twĩna gĩtũmi gĩa kuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, kũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki, ũtugi ũtũtugĩte naguo Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa, twakwambararia, tũmenyete ona harĩ hatigarĩte Baba. Mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona ona thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũgũka kũrĩkia Ngai. Tũrathime mũthamaki Ngai, rĩu gwĩ kĩroko Baba tũkwenda gũtwarana nawe, tũkwenda kũigua we mũthamaki. Ngai iria ingĩ irĩ kuo mũthamaki no we nĩ ũciĩkĩrĩte, nĩ tondũ we nĩ ũiguaga. Twagwĩta mũthamaki wana twĩtĩka, twakũhoya mũthamaki wana tũcokeria. Nĩkĩo tũragũtambũra kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkiuga wĩ Ngai, Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Thiĩ na mbere na gũtũtungata Ngai, thiĩ na mbere na gũtũtongoria na Roho waku Mũtheru, na weka ũguo mũthamaki Ngai. Ngumo na goci nĩ ciaku Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Geithio guo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwĩna thayũ wa Ngai, mwĩna thayũ wa Ngai. Ona niĩ ndĩ naguo makĩria nĩ amenyereire na akangitĩra, ngakĩmũcokeria ngatho ona kũhe kĩheo kĩa muoyo. Ndamenya ti kwagĩrĩra nĩ tha ciake no ũtugi wake. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega, inyuĩ mũkire nja-inĩ ciake kũmwambararia na kũmũtĩithia nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũnene wake, nĩ tondũ twĩra wa tũhũ arutwo moririe Mwathani, twatigire mawĩra maitũ tũgĩtiga biacara citũ, ũgatũhe kĩ? Nĩ taigana na tuongererwo thũmbĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe oheagwo thũmbĩ arĩkia kana thigari cia Jehova. Ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya warĩkia kũhotana. Mũgambo wa coro nĩũkaua rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, nĩ
igakujo cierio thie-ini Jehova na waria marutaga mawira matu Goria niki makona guoko-ini kwa Jesu Aitwira ria kioto maroria mwaki-ini Njeru ya gikeno nio tugatura Kou gutire kia gutire maithori Ukagocaga Jesu munene Warikia kũhotana mũgambo wa coro Nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Nĩigakũnjwo cierio thĩinĩ wa Jehova Na warĩa marutaga mawĩra matũ Goria niki makona guoko-ini kwa Ngai Na ituĩro ria kĩoto Ageta andũ arĩa atheru nĩguo mahurũke Namo maithori mao matuĩke gĩkeno Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe igari cia Jehova Ũtatũ mũtheru Rũgama na hinya mũhui wa coro Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro Nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Nĩigakũnjwo cierio thĩinĩ wa Jehova Warĩa marutaga mawĩra matũ Goria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai Na ituĩro rĩa kĩoto marĩkia kũhotana mũgambo wa coro Thank you Mwathani agocwo Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtuĩtwo thigari cia Jehova Tũrũgame wega wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ mararara magĩthiĩ makĩruta wĩra wa tũhũ Gũtirĩ kĩndũ makona mbere gĩa gĩtĩ-inĩ kĩa Mwathani agocwo Tũrũgame wega nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo matawa Tũrũgame wega nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo thigari cia Jehova Mwathani agocwo O ta ũrĩa ndamwĩrire Sunday andũ a Ngai tũtongorio nĩ mahoya Mwathani agocwo nĩ tondũ tũrerirwo mahoya nĩ mũhinya wa mũgendi Ngai akumio tũikare twĩiguĩte nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ Mwathani agocwo tũtige gũkoma toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ Ngai akumio twaikara twĩharĩirie twagwatia matawa ma ngoro kĩhikanio gĩgĩkinya kana mũhikania agĩũka nĩ tũkamuona Mwathani agocwo ngũmũhoya andũ a Ngai tũikare matawa maitũ twĩkuĩire maguta Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ ũgakora pastor Lucy akwĩra niĩ makwa matingĩnjigana na makũigane Mwathani agocwo koguo gatete gaku ka ngoro reke gakoragwo kena kiugo kĩa Ngai Mwathani agocwo twĩkuĩre Mwathani Jesu nĩgetha tũgĩkinya bũrũri wa arĩa me muoyo tukamumbura Mwathani agocwo twatoria magũkũ thĩ andũ a Ngai twatoria mbara cia gũkũ thĩ hatarĩ nganja nĩ tũkona Jesu bũrũri wa arĩa me muoyo Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwenda nĩ mũtwenda nĩ ndĩmwenda nĩ tondũ wa Jesu Mwathani agocwo ndanathiĩ kana ndanakorwo no nĩ nyonete wega wa Ngai igũrũ rĩanyu Mwathani agocwo Ngai amũrathime na mwĩke wega o tũkĩigua kiugo kĩnini Pastor Irũngũ kũguũrĩrio tũmĩhari twĩrĩ kũguũrĩrio igĩrĩ o hanini nĩgetha tũgeneane hau hangĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ni 1394 wambĩrĩrie hau 4 nginya 5 Revelation chapter 2 kũguũrĩrio 1394 igĩrĩ kamũhari ka 4 nginya 5 Amen. Tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ mũhari wa 4 page number ni 1394 Revelation chapter 2 verse number 4 na nĩ tũgũthoma tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru
Undu gugucukira no atiri ati ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere. No kiririkane kuu umite ukagwa wirire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere, na waga uguo ninguga kuri we thengie muti waku wa tawa handu haguo wakiaga kwirira. Mwathani agoco. Amen. Thengio Pastor Irungu, Ngai akurathime na gwike wega. Haha ni mundu uria Ngai ateithĩtie muno, Johana akiariria andu a Ngai. Mwathani agoco. Ithuĩ rĩrĩa athoma kiugo gĩkĩ ngona kwa ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio. Niĩ nĩ ndĩrarĩrio, we nĩ worarĩrio. Ũndũ ngũgũcukĩra nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa wakĩambĩrĩria. Mwathani agoco. Nĩ wega andũ a Ngai kwĩta kamũcemanio. Nĩ wega mũndũ wa Ngai ũrore kũrĩa umĩte, kana ũgĩũka, kana kuma rĩrĩa waciarirwo, kana kuma rĩrĩa waingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ maũndũ marĩkũ watigire, nĩ maũndũ marĩkũ warĩ namo. Mwathani agoco. Rĩngĩ wakoragwo wokĩte kĩgongona warĩ mũndũ wa kũhoithia, otoguo Thamũeli gũtwĩraga, okorwo nĩ kũina inatu. Mwathani agoco. Okorwo nĩ kwambararia Ngai mwambararie. Mwathani agoco. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrĩa we taĩte kamũcemanio, nĩ ũndũ ũrĩkũ ndatirikire thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai? Ngai akumio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũracukĩrwo nĩ mũtheru wa Ngai? Nĩ tondũ oigaga ndaikagia rungu kĩa gwĩkotha kĩ? Thank you. Koguo nĩ wega andũ a Ngai twĩte kamũcemanio twĩte ndĩtwĩrie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ndatigire wa kwambararagia Ngai, ndambararagia Ngai. Tokorwo warĩ mũndũ mwĩtei Ngai, rĩu nĩ wakomire, tondũ nĩ wonire Pastor Lucy nĩ etanaga, Irungu nĩ etanaga, ũkiuga acio reke mekethea metane. Nĩkĩo tũrerwo ũndũ ngũgũcukĩra. Koguo mũndũ roho ndagĩte ũndũ agĩtũgũcukĩra ũndũ ũrĩa watigire wekaga, ũkiuga niĩ ndingĩhota kũrũgama ithenya-inĩ, na nĩo no marũgama ithenya-inĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũrerwo atĩrĩrĩ, raini ya 5 nĩyo ndaigua, nĩyo njiguaga ĩna ki. Uririkane. Mwathani agoco. Nĩ wega kũririkana kũrĩa umĩte. Ngai akumio. Ũngĩtara kuma rĩrĩa waciarirwo ikĩrĩiria Ngai agũkĩrĩtie, nĩ wagĩrĩirwo kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani agoco. Nĩ tondũ ti hinya witũ kana hinya waku, no nĩ hinya wa Mwathani. Mwathani agoco. Ũndũ ũcio agakiuga atĩa? Ũririkane kũrĩa umĩte. Nĩ twagĩrĩirwo kũririkana andũ a Ngai kũrĩa tũrumĩte. Nĩ twagĩrĩirwo kũririkana ikĩro iria Ngai etũkĩrĩte, na twĩragwo kĩriganĩrwo nĩ ũgwati mũnene. Nĩ ũgwati mũnene. Twanariganĩrwo andũ a Ngai kũrĩa Ngai etũrutĩte. Thamũeli wanariganĩrwo ikĩro iria Ngai anagũkĩria, no mũthĩ nĩ oka gũtũririkania. Ũririkane kũrĩa wĩkĩte athĩa. Tũririkane kũrĩa tumĩte andũ a Ngai, nĩ tuone wega wa Ngai. Nĩ tondũ atwĩra atĩa? Twaga kũririkana kũrĩa tumĩte, atĩ twaga kũririkana kũrĩa tumĩte, twĩrire. Mwathani agocwo. Nĩ akeheria mũtĩ wake. Pastor Irungu tacokera hau. Nĩ akeheria mũtĩ wa Yes, nĩ akeheria mũtĩ wa sawa. Mwathani agocwo. Nĩ ũrĩ ikaraga ũtarĩ na mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ twĩragwo atĩa? Gwatiai matawa manyu. Mwathani agocwo. Nĩgetha thĩ yothe atĩ rĩrĩa mwatuirwo matawa, rĩrĩa watuirwo tawa wa kũmũrĩkagĩra thĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa wakĩaga kũririkana kũrĩa umĩte ũhere, nĩgetha mũtwarane na Mwathani, nĩ ũgũtuĩka ta wa mũndũ wa Ngai, ũgũtuĩka nduma. Na nduma ithiĩ nĩkĩo kũrĩa ĩtwaraga andũ a Ngai, ndĩrĩ kũrĩa ĩtwaraga mũndũ. Koguo ndĩrahoya andũ a Ngai tũririkane kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ũcoke ũririkane wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire, nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Atĩ ndiarĩ mwega, no nĩ tha ciĩkĩte, nĩ tha Ngai anjiguĩrĩire. Ngĩkorwo ndĩkĩ? Ndĩ mwega. Tũhoe Ngai nĩgetha tũtigathengerio tawa, tondũ tũngĩthengerio tawa, riri wa Ngai nĩweka atĩa? Nĩwehera igũrũ ritũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũhonokia atarĩ na riri wa Ngai. Mwathani agocwo. Mũndũ ũraiga Jesũ nĩ Mwathani na ndarĩ na riri wa Ngai nĩ ũmwehereire. Tũhoe wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, riri wake ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, mũtĩ wake tawa ũcio atũme tawa ũcio ndũkanahore. Ngai akumio. Wega nĩ atĩa? Nĩ kũririkana kũrĩa wĩkĩte atĩa, kũrĩa umĩte, kũririkana wendo ũrĩa warĩ naguo ũtungata-inĩ, wendo ũrĩa warĩ naguo Kariũki, wendo ũrĩa warĩ naguo Njũgũna, wendo ũrĩa warĩ naguo Priscilla. Mwathani agocwo. Yes, tũririkane wendo ũrĩa ndarĩ naguo nĩ tondũ wa ũtungata. Twokire gũcaria kĩgongona na nĩ twĩragwo rĩngĩ
twiragwo tukite gucaria Ngai. Mwathani agocwo. Mundu uria na mutino ni uria mwihoki mundu wa thi. Mwathani agocwo. Bishop onake atwiraga ni mundu, gitiguo atwiraga nake ni mundu, tutikamuhoya onake niki kire twagirwo gwika ni kunyitira ndungata Ngai na mahoya, ni tondu niwe Ngai etwite Musa wa ihinda riri akaria kirathimo na ithuĩ tukamukira. Koguo andu a Ngai rekei tuke tucarie uthi wa Jehova, ni tondu kigongona ni gukura gikuraga andu kombo-ini. Mwathani agocwo. Kigongona ni gukura gikuraga andu kombo-ini, nake Roho Mutheru aingira ngoro-ini atharagia nyumba iyo ya tene agakengi njeru. Twitikire gwakirwo nyumba ingi njeru andu a Ngai. Tweterie nyumba iria cia maundu twitu tukuite nguriha nyumba naki ni menete ng'ania tutharirio nyumba icio. Roho Mutheru atwakire ingi tondu ndiamwirire kwa gukorwo ni kiro tare wacemania na uthio wa Ngai, ni kio tare wacemania na uthio wa Ngai kana riri wa Ngai, ni gukorwo nyumba uriona yaku yakire na turerie Mwathani jakira nyumba Mwathani athuri mageria gwaka. Thank you. Twakirwo nyumba ni Mwathani. Twitikire gwakirwo nyumba ni Mwathani. Atumia twitikire gwakirwo nyumba ni Mwathani. Athuri twitikire gwakirwo nyumba ni Mwathani. Anake na iritu naka muthingi wake ni tukwambata na ni tuguthie haraihu na tugutura matuku maingi. Nyumba ikarirwo ni njiaro na njiaro. Ngai amurathime na mwike wega. Tukienda Ngai na tugitua matua mega na tukiririkana kuria tumite na kuria turathie. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Mr. Kariuki, karibu. Ngai oya nama oya mathina maku mothe. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie. Mwanake oya ithe gĩthiĩ mũgate ahũtie na kĩnengererio iganĩire. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie. Akĩhoya ithe nyũngũ kũmemeria nyamũ ya thĩ. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie. Ithuĩ woe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie. Ithuĩ woe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie. Nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie. Matirĩtika wamuoyo gwatĩire nĩegũkũigua. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo othe gũthakania gĩtheretie.
kuona akamenya mathina maku mothe oya Ngai oya nama oya ni ukuheo oya ũtegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya ni ukuheo oya ũtegũthangania wĩtheretie otore nama uoe Ngai mahoya nĩ mainya watheru othe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩmarakuona akamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie matũ ma Jehova matirĩtika wa muoyo gwatĩirie nĩegũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie matũ ma Jehova matirĩtika wa muoyo gwatĩirie nĩegũkũigua oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Tũrĩ o mahinda ma kũhoya na twĩrwo tũtikahoe na mathangania tondũ Ngai nĩ agũtũigua. Nĩtũiguĩte kiugo, ndenda gũthoma kiugo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya na nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũtũtongoria. Mwathani agocwo. Nĩgetha tũkĩhoya tũtigakorwo na mathangania tondũ baba witũ twerwo aikarĩire igũrũ akinyithĩtie magũrũ make gũkũ thĩ. Kiugo tũthiĩ nyarĩ-inĩ cia Ngai tũmũhoe. Mwathani agocwo. Ndenda gũthoma Psalms nĩgetha tũtongorie na mahoya 35 kwanjĩrĩria hau 11. Mwathani agocwo. 670 tũrĩ mahinda-inĩ ma gũthaithana. Mwathani agocwo. Mwakinya hau Ngai ameni ana nĩ ngũthoma. Nĩ gũkĩrĩte aiganĩrĩri igenyo. Mwathani agocwo. Nĩ gũkĩrĩte aiganĩrĩri igenyo makanjũria maũndũ marĩa itekũmenya. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ gũkĩrĩte aiganĩrĩri. Mwathani agocwo. Kiugo nawe wĩ hau rĩ, ti atĩ mwega mũno, no wĩigĩrĩrwo kĩ? Tondũ nĩ gũkĩrĩte akĩ? Aiganĩrĩri igenyo. Mwathani agocwo. Ũngĩthiĩ social media no one maũndũ marĩa mekuo, ũkaigua atĩ mũndũ nĩ aigĩrĩirwo kĩgenyo ona akohwo mĩaka mĩingĩ na nĩ kũigĩrĩrwo ekĩte atĩa? Kiugo nĩ gũkĩrĩte aiganĩrĩri. Na nĩ ndenda twĩhoere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wahota kuonekana wĩna ũthingu na ũtheru gũkĩra mũndũ na hau kando akũigĩrĩre kĩgenyo nĩgetha ũtũre korokoro-inĩ kũndũ kũu kwĩ nduma. Mwathani agocwo. Wega wakwa mandĩhaga na ũru, ngoro yakwa ĩgagĩtigwo ĩna ihoru. Mwathani agocwo.
tondu ni gukirite aki aiganiriri igenyo no nie hakwa ri marwara ndihumbaga ikonia ona ngethinia ngoro ni kwĩima irio mahoya macio makwa no manjokerere o gĩthũri-inĩ gĩakwa mwene. Mwathani agocwo. Aigĩrĩria igenyo ithuĩ tũrũgamaga tũkamahoera no rĩrĩ tũkehumba nginya ikonia tũkehinga nginya kũrĩa na kũnyua no nao mathugundaga ũrĩa megũtũigĩrĩra igenyo. Mwathani agocwo. Kiugo igenyo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mwahota kũigua na mũtumia nĩ arahũka nĩ akũigĩrĩra kĩgenyo atĩ nĩ warĩpire mwana waku nĩgetha wĩkwo atĩa wohwo. Kiugo rĩ twenda tuige mbere ya Ngai igenyo ciothe tũkũigĩrĩrwo Ngai atuĩke wa gũtũrũĩrĩra tondu arahũri aya igenyo nĩ marahũkĩte. Mwathani agocwo. Ta tũrũge Isaia 62 Isaia 62 kwa Biblia hau 876. Mwathani agocwo. Twenda kuiga mbere ya Ngai ni tondu aigĩrĩri igenyo ni marahũkĩte. Mahota gukuona we uria wikarite na muciĩ waku wega marahũre igenyo makuigĩrĩre kĩgenyo nigetha uremwo na gũka nyũmba ngina-inĩ yake ya Ngai. Kiugo Isaia 62 rauga atia kwanjia hau 8. Jehova ni arĩkĩtie kwĩhĩta ambararĩtie guoko kwa ũrĩo o guoko kũu gwake kwĩ hinya akoiga ati ti therũ ndigacoka kuhe thũ citũ irio. Mwathani agocwo. Turenda kwĩra Mwathani muthenya wa ũmũthĩ ndakahe thũ citũ irio nigetha itikagĩe na hinya ciũka gũtũigĩrĩra kĩ igenyo. Kiugo turenda kũhoya Ngai ndakahe thũ citũ irio nigetha itikarahũke citũigĩrĩre igenyo akuhe thũ citũ irio ciaku ati niguo ituĩke ciacio cia kwĩrĩra nao ageni matigacoke kunyua ndibei yaku irio ĩrĩa mũrutire wĩra. Mwathani agocwo. Ciana kwĩrĩra nao ageni matigacoka. Mwathani agocwo. Kiugo turenda twarahũke na igũrũ tuine ndungata cia Ngai arahũkai twĩthaithanĩrĩre ati thũ iria ciothe cigũkorwo igĩtwarahũkĩra Ngai auga nĩ agũtambũrũkia guoko gwake igũrũ ritũ ona ndegũcihe irio nĩ tondũ angĩcihe irio ihũne nĩ igũtuĩka cia gũtũthumbũra no rĩrĩ tondũ nĩ marahũkĩte ithuĩ twenda kũhitha na thakame ya Jesu Kristo tuikare na ũthingu na ũtheru ona mangĩarahũka Jehova atambũrũkia guoko gwake nĩguo gũtuĩka gwa gũtoranĩria. Atwĩra atĩ roho wake igũrũ ritũ na tondũ nĩtũitĩrĩirio maguta ma gĩkeno gĩkĩ gĩkeno na thũ citũ cingĩarahũka na njĩra ĩrĩkũ itigũtuĩka cia gũtuona nĩ tondũ twĩna maguta makĩ ma gĩkeno na twerwo bora mũtigaume njĩra-inĩ ciakĩ cia Ngai tondũ hota kũmwehereria mũtĩ. Mwathani agocwo. Kiugo rĩ twarahũke na igũrũ twĩhithe na thakame ya Jesu Kristo kũhetũkĩra thũ ici twerwo ciarahũkĩte cia gũtũigĩrĩra igenyo. Mwathani agocwo. Igenyo nĩ njĩra nyingĩ ona inyuĩ nĩndĩramwĩra nĩ mũroragĩra social media mũkaigua igenyo iria ciĩ kũndũ ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ o andũ a Ngai nĩgetha maĩke atĩa no nĩ thengio tondũ atĩ nĩ agũtambũrũkia guoko gwake kwa ũrĩo na tondũ nĩ kwĩ hinya thũ citũ ndegũcihe irio nĩgetha ikorwo ciĩ hũnu nĩgetha atĩ ihote gũtũigĩrĩra igenyo tondũ mahũna noguo magũkorwo na ũrugarĩ wa gũtũĩka atĩa wa gũtũigĩrĩra igenyo noguo magũkorwo magĩthugunda magaikara thĩ makauga tũgwĩka ũũ no ũũ no ũũ nĩgetha tũtorie ndungata cia Ngai nĩgetha tũtorie athuri aya tondũ nĩ maroneka nĩ marũgamĩte na ũthingu tũgũikara thĩ tũmeke ũũ no ũũ no ũũ nĩgetha na matikahote gũka kĩ. Kiugo we wĩ mũtumia hitha mũthuri waku we wĩ mũthuri hitha mũtumia waku na ciana nĩgetha igĩrĩria igenyo matigatuĩke a gũtuona. Mwathani agocwo. Kiugo tuine ndungata cia Ngai twarahũke tũthaithanĩrĩre bũrũri twĩthaithanĩrĩre na Ngai nĩ ũtuĩka wa gũtoranĩria ta cia Ngai tũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu
Kureaga gutoria tugererie ngoma na mawĩra make magekiene ndungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu ĩciai Ngai gĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũreaga gũtoria ĩtugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekiene muoyo maigĩirwo wothe wĩteanĩire ũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana magĩtĩo ndigwe herera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩngaumwo gũtoria gĩtĩo ndigwe herera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩngaumwo gũtoria muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũhomie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya thĩ muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũhomie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya thĩ rũmwe ciana cia Ngai kũreaga gũtoria ĩtugĩrĩrie ngoma na mawĩra make magekiene ndigwetherera gĩa thĩ gũthingata kĩa igũrũ ndamenya wega ndarĩkia wĩra nĩngaumwo gũtoria muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũhomie nĩ maũndũ ma thĩ Mwĩtwara imbere ya Ngai mũmũhoe nĩgetha ndakahe thũ citũ gĩa kũrĩa nĩgetha itikagĩe na hinya wa gũtuigĩrĩra igenyo. Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagwĩta rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai watwĩra Mwathani wĩikarire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki na ũgakinyithia magũrũ maku gũkũ thĩ nĩtuoka nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho tũkiuga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩtwagwĩta baba wa matu-inĩ Ngai tũgĩkwĩra Mwathani nĩwatũra thĩinĩ wa kiugo gĩaku mũtũra muoyo Ngai atĩ aiganĩrĩri igenyo nĩmarahũkĩte Mwathani nĩgetha matuĩke gũtũigĩrĩra igenyo baba wa matu-inĩ. Nĩtwakũhoya Mwathani ũtuĩke gũtuonekania na tondũ nĩũratũheire maguta ma gĩkeno baba ũreke ithuĩ tũthiĩ na mbere gwĩtĩra maguta ma gĩkeno Mũrungu mwega Ngai ona mangĩarahũka na njĩra ĩmwe Mwathani ũtuĩke kũmahurunja na njĩra mũgwanja baba arĩa mangĩarahũkĩra ndungata ciaku Mwathani we no ũtuĩke kũmahurunja na njĩra ciothe Mũrungu mwega Ngai arĩa mangĩarahũkĩra Ngai Mwathani atumia athuri na ciana nini onake nĩ tu Mwathani nĩtũrakũhoya Mwathani tondũ nĩwatũheire maguta ma gĩkeno reke maikarage igũrũ ritũ Mwathani ũratũra nginya nĩũtũitĩrĩirie maguta maku baba wa matu-inĩ mũtwe witũ Mũrungu mwega Ngai ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtũra tũhunjagĩria arĩa athĩni na arĩa atongu baba wa matu-inĩ nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũru wothe gĩkorwo harĩrĩria igũrũ nĩ thũ citũ Mũrungu mwega Ngai nĩguo twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũkũmĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai nĩwagĩrĩire kũgocwo kwambaria na gũtĩo baba ndahitha athuria na thakame ya Jesu Kristo Mwathani ndahitha atumia na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo ũru wothe gĩkorwo harĩrĩria igũrũ rĩa Mwathani Jehova wa matu-inĩ we nĩwe
nĩwe mũrũi mbara mũnene mũtũũra muoyo Ngai twahitha ndungata ciaku Ngai Mwathani na mwakwara na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo tũkiuga gũtirĩ ũru ona ũmwe kũgacĩra igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai twetia andũ gũtĩa mwene na Ibrahimu mũtũũra muoyo nĩgetha tũtũre tũthiĩ na mbere gũtungata makĩria maũndũ me mothe Ngai Baba nĩ twagwĩta kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũkiuga Baba twetie ũthamaki waku Mwathani ũkũ thĩ Baba wa matu-inĩ o ta ũrĩa we ũkwenda Baba mũtũũra muoyo ũtũme mendere mothamaki mothe ma ndaimono mothe mangĩarahũka Mwathani Jehova wa matu-inĩ nĩgetha Baba Mwathani tũtungata ndũkagacĩre Baba wa matu-inĩ nĩ tũrakũha Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũgĩkwĩra Mwathani mũtũũra muoyo we nĩwe mũrũi mbara ũrĩa mũnene Baba Mũrungu mwega Ngai we nĩwe mũrũi mbara ũrĩa mũnene kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mbara ciothe cingĩarahũrwo nĩ ũndũ witũ Baba wa matu-inĩ we nĩwe mũrũi mbara mũnene Mwathani watũra guoko gwaku ti kwanju Baba wa matu-inĩ watũra guoko gwaku ũrĩa nĩ ũgũtambũrũkĩria Mũrungu mwega Ngai tũtambũrũkĩrie guoko gwaku Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire tũrakiuga nĩ ngumo no Baba ituĩke cia gũcokerera Ngai nĩ kũmenya tiga nĩwe ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ Mwathani ũratũrire twĩ wĩra wa moko maku Baba wa matu-inĩ tũnyitĩrĩre nĩgetha tũtũre tũgũkenagia Mwathani Jehova wa matu-inĩ ndũkareke wĩra wa moko maku ũhukio nĩ thũ Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire ona mangĩarahũka na njĩra cigana atĩa Mwathani Baba wĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ tũgakĩhitha arĩ na arĩ itũ Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ na thakame ya Jesu Kristo mũtũũra muoyo nĩ tũragwĩta tu Mũrungu mwega Ngai ũtuĩke wa gũtuonekania kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai we nowe watũthurire Mwathani na ũgĩtũiga haku hamũre Mwathani toguo ũru wothe ũngĩarahũka igũrũ ritũ Mwathani we nĩwe mũtũrũĩri Mũrungu mwega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega tũrauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Baba tũrauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega ngumo no Baba ituĩke cia gũcokerera Mwathani ikarania na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe Baba o ta ũrĩa wikarĩte na ithuĩ wĩ mwagĩrĩru kuma Januari nginya Dithemba Mwathani nĩ tũkuonete Baba Ngai thiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra Mwathani thiĩ na mbere gũtũthikĩra marima mothe twenjeirwo nĩ ndaimono thiĩ na mbere gũtũtegũrĩra mĩtego yothe ya ndaimono Baba Ngai ona mangĩarahũka Mwathani matũigĩre igenyo ihana atĩa Mwathani we nĩwe gũtũrũĩrĩra igenyo ici ciothe Mũrungu mwega Ngai we nĩwe gũtũrũĩrĩra mbara ciothe Baba wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai nĩ tũĩ tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku Baba wa matu-inĩ nĩ tũĩ tũtirĩ kĩriga ona ngoro citũ no ũcio wĩ Mũrungu mwega Ngai ona meciria maitũ Baba no ũmoe mũtũũra muoyo Ngai na ugĩte no gũtungata na ũthingu na ũtheru mũtũũra muoyo na tũkauga tũgũtũũra wega-inĩ waku matukũ matarĩ mũthia Baba wa matu-inĩ kĩugo twakũha Mwathani ũtũrũĩrĩre mbara ciothe Mwathani ciothe cia kũigĩrĩrwo igenyo Baba wa matu-inĩ nĩ twetigithũkania nacio Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai twakĩiga guoko-inĩ gwaku tũkiuga nĩwagĩrĩire na kũgocwo na ithuĩ Mwathani tondũ twacokia ngatho ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkaniĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkaniĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ na mĩhindo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũra ngũgocaga ndũkaniĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkaniĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania
ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ngatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ngatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩmagũage na arĩa angĩmagokĩra ngatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ngatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ngatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ monene wa gũkũ thĩ negaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nyone ũhoro wa gĩkuũ nyone ũhoro wa ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro ndũkandie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro
gĩkuũ na ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ na ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie rĩkwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire ndĩ muohe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩcianĩtuakire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo thĩgwa ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro Baba ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kuora we Ngai wa igũrũ ndũgetĩkĩre tũcemanie na ũhoro wa kũbutha we ũiyũirwo nĩ tha ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gũkua ndũkareke tũkue kĩmwĩrĩ kana tũkue kĩroho Ngai tũteithie ũtũhotanĩre ũtũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tongoria meciria maitũ ona ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa ma ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo kuo ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kuo ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ wĩonithanĩtie na ũkegocithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ũkĩnjiguĩrĩra tha iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe wĩra ũyũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe ndehokeire wĩra ũyũ nĩgetha ũrute hamwe na ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũtuga na ũgatũmenyerera twoiga nĩ thengio Ngai nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai na ũgatũrĩithia cieni-inĩ iria inyeki nduru rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ igongona rĩrĩa ũrarutire mũtharaba igũrũ nĩ rĩtĩkĩrĩku igũrũ rĩa mũtũrĩre wa andũ aku kĩũmbe twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga we wĩ Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie nĩ ũtũmĩte Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku rĩambarare nĩ ũtũhotanĩire harĩ thũ citũ nĩ ũtũhotanĩire harĩ arĩa mang'ethanagĩra na ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire harĩ arĩa mathingatanaga na ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire harĩ thũ cia ciugo ciaku kana cia kĩgongona gĩaku nĩ ũtũhotanĩire Ngai twoiga nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani twoiga nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani
twoigane thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Mwaka ũyũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio Ngai. Twanĩrĩra twoigane thengio tondũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoigane thengio tondũ nĩ ũtũririkanĩte, twanĩrĩra twoigane thengio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, we mũrĩithi wa rĩithi, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Roho ũrĩa wĩ gũkũ mũũru nĩ twaũrutũrũra, twarutũrũra roho wothe mũũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twarutũrũra roho wothe wa diviners, twarutũrũra roho wothe wa gonaragũri, twarutũrũra roho wothe wa gwĩtua, roho wothe wa kũnyarira andũ kanitha-inĩ, ũrĩa ũingĩraga atumia, ũrĩa ũingĩraga athuri, ũrĩa ũingĩraga anake na airĩtu na ciana. Roho wa kũnyarira, roho waku mũtheru nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaũingata, nĩ twaũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ndarekereria hinya wa mwaki wa roho mũtheru kũrĩ athuri aya, kũrĩ atumia aya, kũrĩ anake aya, kũrĩ airĩtu aya. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga roho wa kũnyarira, nĩ twaũrega. Roho wa kwananga nĩ twaũrega, roho wa gũthũkia Ngai nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa gĩthagathago nĩ twaũrega, nĩ twaũkararia, nĩ twaũrega, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, twoigane itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tungata ũrĩa ũgũtungatwo gũkũ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge. Bwana asifiwe sana. Roho nĩ oigago mũno mũno makĩria, marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Nĩ tondũ ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara na momeciria magoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yuta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩiyũ mũno makĩria. Eni mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo, eni metagwo muoya na ithuĩ tungatĩrai. Eni Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Eni mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo, metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nino nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho
meciria na morutani madaimono ni tondu wa inga wandu aya maragia ni madara na meciria makoro ciao aciothe umatoire maria yutamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria oi mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo ni mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo tondũ wa inga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria makoro ciao aciothe rĩu matũire arĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria ni mathani marĩa Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesu aire atũmwo metagwo muoyo na ithuĩ tungatĩrai Jesu nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Amen. Tukigeithio cio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ kũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai gũkorwo tũrĩ. Amen. Mũtigeikare thĩ no humbũrie na niĩ thĩinĩ wa Thaburi 79 Thaburi 79 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Nĩtwakinya hau Thaburi 79 namba cia gũtara nĩ 705. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku, hekarũ yaku theru gũthahia nĩ mamĩthahĩtie, Jerusalem magũtuĩte o irundo o irundo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, Ngai andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku, hekarũ yaku theru gũthahia nĩ mamĩthahĩtie, Jerusalem magũtuĩte o irundo irundo. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, tamũrore wega, ũmwĩre ndĩna ndũmĩrĩri yaku, ndĩna ndũmĩrĩri yaku, neroima kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũmĩrĩri ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, hekarũ theru nĩ thahie, hekarũ ya Ngai theru nĩ thahie, menya ndũgatuĩke mũndũrĩrĩ, menya ndũgatuĩke ndũrĩrĩ, ũkorwo nĩwe ũthahĩtie hekarũ ya Ngai.
mwire na hinya menya ndugatuike nduriri menya ndugatuike nduriri mwanirire to ukonda raigwa menya ndugatuike nduriri utuike wa guthahia hekalu ya Ngai theru. Bwana asifiwe sana. Ngai toiga thutha wakwa Ngai andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku. Andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku. Hekalu yaku theru guthahia nĩ mamĩthahĩtie. Jerusalem magutuĩte o irundo irundo. Mwathani arogocwo. Ndugathahie hekalu ya Ngai. Ndukanathatie hekalu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukanathahie kigongona kia Ngai. Ndukanatuike wa guthahia kigongona kia Ngai na miromo yaku na rurimi rwaku. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi mathahagia hekalu ya Ngai na miario. Ndakora mugithomerwo kiugo gĩa kũigĩrĩrwo igenyo. Kũu nĩ guthahia hekalu. Kuorota mũndũ na irumi na igenyo nyingĩ kũu nĩ guthatia hekalu. Na nĩ wakanio nĩkĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arũthĩrĩria ngoro ya Daudi nĩ akiragĩrĩria o kũmwenda mũno, tondũ Daudi ndarĩ ũndũ ahithagĩrĩra ngoro-inĩ ĩno yake. Mwathani arogocwo. Akĩra Ngai andũ a ndũrĩrĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩ atonyu thĩinĩ wa hekalu yaku theru. Ũndũrĩrĩ nĩ ũtonyete ũhonokio-inĩ. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩhana o ta ya andũ a ndũrĩrĩ. Mwarĩrie witũ ũhana o ta wa andũ iria itoĩ. Bwana asifiwe sana. Menyerera rũrĩmĩ rwaku rũtigakorwo nĩruo rũthahĩtie hekalu ya Ngai. Menyerera mũno ndũgakorwo na niĩ ndigakorwo nĩ niĩ thahĩtie hekalu ya Ngai. Kiugo Jerusalem kĩrũgamagĩrĩra kĩgongona kĩa igũrũ kĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu rĩ Jerusalem rĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ magutuĩte o irundo. Ũguo nĩ irundo cia njuku, irundo cia rũthũũro, irundo cia rũmena, irundo cia igenyo na gĩko gĩothe gĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Ngai aronjiguĩrĩra tha na Ngai aroiguĩrĩra kĩgongona gĩake tha. Mwathani arogocwo. Tondũ hekalu nĩ theru nĩ guthahio. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ guthahio. Mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ guthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ guthahio. Bwana asifiwe sana. Hekalu ĩna kuohoranwo no nĩ guthahio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hekalu nĩ theru mũno no nĩ guthahio ĩkĩte atĩa? Ndũkoime na mathahu maku na kũu ũkĩ ũtũtonyerie mũrango-inĩ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndũkoime na mawaganu maku na kũu ũkĩ ũtũtonyerie mũrango-inĩ ũrĩa. Ndũkoime na magongona maku mohoi wa mĩhianano na kũu ũkĩ ũtũtonyerie mũrango-inĩ ũrĩa. Hekalu ĩno nĩ theru. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru na nĩ kĩamũre. No ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania nĩ atĩ Saitani ti mũkenu. Saitani ndakenetio nĩ ũtungata ũcio ũratungata.
Saitani ndakenetio nĩ kiugo kĩu ũraria. Saitani ndakenetio nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. Na tondũ ndegĩũka harĩa na hĩa, ekũingĩra harĩ mũthuri wĩna thuti na kĩ? Ekũingĩra harĩ mũtumia wĩyohete kĩ? Bwana asifiwe sana. Tarora ũcio wĩyohete gĩtambaya, ũmwĩre na kwĩyoha gĩtambaya ti ũndũ. Saitani no acuhĩrĩre harĩ we mũtonyie kanitha. Wĩmenyerere ndũgatonyie Saitani kũ? Bwana asifiwe sana. No gĩtonyie Saitani nĩ ũmenyaga, tondũ ũingĩraga wĩ mũnogu no mboekete. Na ũrakora andũ ake nĩwe ũkambĩrĩria kũmboa kĩ? Ithuĩ ndũgũtũrehera mĩnoga yaku ya ndaimono. Ndũgũtũrehera marakara maku ma Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtũrehera hangoba ciaku. Tũtirarĩ ndaci nawe. Mwathani arogocwo. Tũtirarĩ mũgithi nawe. Makinya ndaci-inĩ ũrarĩ wĩwi. Tũtirarĩ ũgo-inĩ nawe. Na tũtirarĩ ũragũri-inĩ. Ũguo ndũgũthahia hekarũ. Ndũgũthatia kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku. Ndũrĩrĩ cirenda gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ wa thaha. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa thaha. Bwana asifiwe sana. Mang'ũrĩ maku ndũgũtũrehera kũ? Ũirũ waku wa ngoro ndũgũtũrehera kũ? Mwathani arogocwo. Ũhoi waku wa mĩhianano ndũgũtũrehera kũ? Ithuĩ tũĩ harĩa tũrĩ nĩ hathe. Ithuĩ tũĩ harĩa tũrĩ nĩ hagĩrĩ. Nĩ tũranyitanĩra kana ndĩrona ta he hatheru? Bwana asifiwe sana. Na nĩ twĩtuĩka nĩ kũrĩ andũ mathomaga njata, agakorwo ũgakwĩra ũgakua mandi na ũgakua mandi ũthikwo mandi ĩno ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arotũima ũgĩ wa thĩ atũhe ũgĩ wa igũrũ, tondũ ũgĩ wa igũrũ nĩguo batarane. Ũgĩ no menyo no taũku wa kiugo kĩa Ngai nĩguo batarane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No ũhoro wa ũgĩ wa thĩ ũkũũtigwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai andũ a ndũrĩrĩ nĩ atonyu igai-inĩ rĩaku. Na nĩ matonyete igai-inĩ rĩa Ngai, tondũ na rwĩmbo rũkĩinwo me kwaya-inĩ, maruta makĩrutwo me ithandũkũ-inĩ. Ũguo nĩ matonyete igai-inĩ rĩa Ngai. Na nĩ wega wamenya mũndũ nĩ mũndũrĩrĩ ũkamwĩra na ndũkae kũina nĩ ũndũ wa harĩa ũrarĩira. Ndũgakwe gũtũgi. Bwana asifiwe sana. Ndũgoke gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa harĩa ũthiaga. Nĩ mũbatiĩ nĩ kumbũrana. Githĩ ti mũini wa rwĩmbo roigire weng'ania ona we ithano ngũkumbũra nũcio mwarĩtie nake. Ũguo na ndaimono eraire gwa ũguo ina nginya gĩtanda gĩa Saitani. Nĩ mũkũmomora itanda cia Saitani kwanyu mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona gũkũ no tũkũtharia itĩ cia andũ ahoi mĩhiana tũgũcithengia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũtheru mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, ciimba cia ndungata ciaku macitigĩire marera ma igũrũ igatuĩka kandũ kamo. Mĩĩrĩ ya andũ aku atheru magakĩmene nyamũ. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai kathita ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Tosu akĩrũgama gĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ
tungatagira Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Bwana asifiwe sana. He muthuri umwe nari mayanko wa kuria kundu gugwitwo Githunguri na thomaga kanitha umwe uria munene itura ria Githunguri. Ari mundu witigirite Ngai muno, ari cousin ya my father. Ni kwa happenire ngithie Macakaya agikua to ni agikuire na akuire ni ukuru tondu akuire na kindu 94 no ndungioigire na miaka 94 tondu ari mundu wa Ngai. Ngirega kuheo giti haria hujia mekaga atia na ni uru mundu ni iguaga kaundu na hau uguo na nginya break through igeka atia ya irwo gite kwanja ngicoka ngikinya ngikora kuihuri uguo ndarugamire atia no mutungatiri uria wi kuu ti ati ndanjui ni anjui na ni amenyaga muno. Ngirugamanie mutumia umwe ni imire hari uguo kona inyaki mutungatiri kaya ndoya matakui ngimera matinjui no ni moi Ngai wakwa. Hagioka muguruki ngiheo gati ni mutumia utari wa kuhe giti ni hari njirora gokona mundu ucio ni gutungata no ndabati gukuhe ki ni turanyitanira Macakaya macio gugioka muguruki mutumia akiambiriria kuhunjia arorete muhunjia mwitiwaga ni moi Ngai na mutioye Ngai mutiendanaga akiruta nguo ciothe muhunjia kirugama Jehova Ngai ndoha daimono ici agithikathikiriria ihiga ria mutwe nie ndamuguthithia nie ndatwara bara kuu andu othe nginya aria maikarite the makiuga ici irutagwo ni githire daimono ninge ngirutwo haria nda ngirehwo ha. Bwana asifiwe sana. Ngikora mutumia egaragaritie nyeki-ini ngimwira horera no thie mucii ureke turikie wira sawa. Mutungatiri agioka muro ithe witu mwathani arogocwo ngimwira cindwe ni hindi ndatuika muru wa thoguo tigai uhinga wira-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu nduriri ni itonyete ha Ngai haria hatheru ni itonyete wira-ini na ikagairwo. Bwana asifiwe sana. Ni rugano ona heanite YouTube-ini ni rugano ruturagia ngumo Githunguri. Ni kuri mundu ungikunyarara ni tondu woguo tari no ndukae kwinyara tondu hari uri ni hatheru hari uri ni hamure. Ngai uria tungataga ni Ngai uria we mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riu hindi yo ni ukwambiriria gutugirio na nginya kuria hunjia mekuriagira kamucere o kaingi. Bwana asifiwe sana. Ngai arogutithia gatagati-ini ga thu ciaku ona aria marakuira na aria marakunyarara Ngai arogutithia iguru riao. Bwana asifiwe sana. Ni mui gutiri kindu giathiki ta Saitani agiathwo ni authority ya thakame ya gaturume. Gutiri kindu giathiki ta ndamathia tondu ni cietigire na Saitani etigagirwo undu umwe tu gutumwo kusimu. Daimono ngicituma kusimu citiumaga ringi utuikaga ni mwatorio ona makohwo to ni matoririo makerwo nginya ihinda riki atia. Bwana asifiwe sana. Ndika ni mwataukwo ndika ni twanyita ungioha daimono usitume kusimu ona ciithi yaku ohwo ni brother ciacio na sister na munene wao inyuĩ kũrĩa tũkũmũtũmĩte nĩ mwatũcambithia cigaikio korokoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũkũrana ndaimono cia gũtũma korokoro na cia gũcokia kũrĩa ciume
tutu twagucokia kuria tumite ni twarwage tu ni twanyu tu no muhote mwathani arogocwo na Ngai aromuhotithia na mukinyukithie ikinya riu ringi. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ni gukurekaga atia hinya uria Ngai amuhete ni hinya munene no mutirauta na mutiraumenya. Utugi uria Ngai amuhete ni utugi munene no mutirauta na mutireka atia. Nduriri ona warianira nacio menya itigakugwatie thahu. Mwathani arogocwo. Nduriri ona wanyitanira nacio menya itigakugarure meciria tondu ciikuo hamwe na ithuĩ. Daudi akikaira Ngai akimwira ni nyonete nduriri iraria nginya metha-ini yaku. Na warora mundu ta Judasi githi ndakigarurukire gituika mundu uriri ario metha-ini imwe na Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nacio ciimba cia andu a Ngai ni nyarare. Tareke ngwire ungitungata Ngai uria we nginya ona kiimba giaku ni kiheo ki gitio. Tarora kiimba kia mundu ta mundu gwitwo Elisha kana ndakuite ni aringire kiema akuite. Bwana asifiwe sana. Ona we riri urikoma we thiini wa Mwathani utugi wa Ngai ndukuma nyumba-ini yaku ndukuma ciana-ini ciaku tondu gukoma no turikoma no utugi wa Ngai ndukoima ciana-ini ciaku. Haleluya. Ngai witu arokwariria na utugi wa Ngai urogukinyirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mandiko maroiga thiini wa raini ya 3 ngurikia na ya 4 maitangite thakame yao ta mai bari ciothe cia Jerusalemu na gukaga ungihota kumathika. Ni gutwika tutwikite kimene hari aria tuhakaine nao tero cio muriganitie ona ingitwika kimene kuri aria turiganitie. Jesu ni Mwathani. Tamurote ona ingitwika kimene nginya hari we tondu ndunanjitira thiguku ona ndunanjita iruga-ini ria mwariguo kana ria muruguo. Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona ingitwika kimene kuri we. Bwana asifiwe sana. Jesu ni Mwathani. Haleluya. Ona ingitwika wa kumenwo ni aria tuhakaine nao. Jesu ni Mwathani. Ona ingitwika wa kunyararwo ni aria marugamite mwena wa motho na mwena wa urio. Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikane kuri mundu ukuonaga kaira ngoro mwire arianirie na tumahuri tondu ni egukuona ona korona ni onyona gukaira ngoro ni thina ndi guku umuthi na rucio na miaka iri ingi Ngai aratuhe tukihunjagie tukiingataga daimono na tugacituma kusimu. Mwathani arogocwo. Akorwo he mundu urona wi kindu kimagigi kindu kimene we wi mundu mutiiku wiyende. Bwana asifiwe sana. Ona ndio iwe nyararaga niki nona uguo hana nona uguo hana wewe original na iguru rikuya atia na iguru ringitua kurwa mbara ni tondu waku ni kumaka ungimaka. Ngai angitua kurwirira mundu wake andu ni kwathamia mathamagia ki ta thubana iria kahura akoragwo nacio cia namba 8 itagwo ya namba 8 niki. Bwana asifiwe sana. Ona itura riaku ria gutua kimene Jesu ene turaigua ona aria muhakaine nao magutua kimene Jesu ona aria muciranirwo nao maguthura mere Jesu. Bwana asifiwe sana. Mutumia mwe wakwa Njuguna twahakanite mugunda nari iguku na Njuguna tukanagio gucera kuone baba ona ndaiguaga turi tutumia turia twenjaga mihaka nona
na ti andũ arĩa meiguku nĩ thĩna ũrĩkũ makoragwo naguo, na nĩ kũrĩ ahonoku. Ũrekia mwaka witũ akahuria baba agathiĩ kama atĩrĩrĩ, ongongererai ũhurahurie nginya haha ũingaingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoge nĩ andũ arĩa mekaga ũru na matikanakoma. Ndaririkanaga atĩrĩrĩ, tĩri ũyũ arahuria na gwake rĩ, Title deed ndaramĩhuria na gwa baba kamwĩra atĩrĩrĩ, na gatĩri kau ahuria rĩ, ũthiĩ wĩtie Title deed yako. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrwo ũguo githĩ ti ũhorere? Ndũkamake nĩ andũ arĩa maragũceracera kana arĩa marakũhurahu. Title deed yaku yohonokio ndĩcenjia na ndĩngĩoywo nĩ mũndũ. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gĩtingĩcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgima ũrĩa wa mwĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai, ona waceracerwo ndũkahane gatumia kau gakwanjũ, onake gakuire na ndiathire mathiko gũthaka ũrathaka. Niĩ mathiko ma andũ oru ndithia, ona he tata ũngĩ wa ũrakuire warĩ mũrogi ndiathire, ndiarutire ona teni. To maandĩko nĩ mangire na nĩ tata wao original, tata ũtarĩ no niĩ waroga tũtirĩ ngwatanĩ, ona ũyũ angĩroga niĩ tũtirĩ kĩ. Haya, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiri arĩa moragĩra rĩu tondũ maũndũ makĩrĩ ma family, rĩu niĩ njĩke atĩa rĩu, niĩ ingĩkĩagire gũthiĩ nyonekane ndigũka mũnyone itindo-inĩ ciago na aragũri atĩ tondũ nĩ my uncle, nĩ my cousin. Niĩ ndigũ na niĩ ndiri arĩa makua makaga andũ a kũmathika to matiathire kĩ. Andũ magĩũka kuona ũcio ũtathiaga tĩri ũgeka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gwĩtigĩra kana kũmakio nĩ ũndũ, na ndũkanae kũinamĩrĩra nginya mĩhianano ya kĩhumo gĩaku. Ona acio mũhakaina nao ndũkanae kũmetigĩra ona mangĩgũtua kĩmene. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte kĩmene harĩ arĩa tũhakaine nao, tũgagĩtuĩka a gũthekererwo. Mwathani arogocwo kanitha, tũrĩ o hamwe. Tarekei tũcokere rĩngĩ. Nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte kĩmene harĩ arĩa tũhakaine, tũgagĩtuĩka Bwana asifiwe sana. Tanĩrĩra itorĩ nĩ mwanyita rĩthimu, nĩ rĩthimu mũtekũnyitĩte. Nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte kĩmene nĩ andũ arĩa mekĩte atĩa? Nĩ andũ arĩa mekĩte atĩa? Ũguo thiũrũkĩirio nĩ andũ oru no wĩkore wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ oru agũkũnyũrũria, agũgũtua kĩmene, agũgũtua kĩndũ hatarĩ, no ndũkama. Jesũ nĩ mwatha. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtuĩka tũtuĩkĩte kĩmene harĩ arĩa tũhakaine nao, tũgagĩtuĩka a gũthekererwo na kũnyũrũrio nĩ andũ arĩa kĩhunjio kĩu gĩkĩiganĩte mũhothe. No rĩu tondũ nĩ kwambĩrĩria rĩ, nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũguo, ũikarĩte thĩ o ũguo, no nyite na guoko gwaku kuorĩo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku,
Titherũ twanatuĩka kĩmene, titherũ twananyũrũrio, twanathiũrũrũkĩrio nĩ andũ oru, no wanakorwo ũrĩ wa mwena witũ. Nĩkĩo twaruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Mwaka ũyũ ũgĩthirĩrĩkĩra, nĩ kuonanĩtio ndariri cia andũ arĩa matũnyaraire, cia andũ arĩa matũmenete, cia andũ arĩa matũthũire, no twaruta igongona rĩa ngatho twoiga wĩ Ngai, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ, nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria meciria-inĩ maitũ, aria ngoro-inĩ citũ, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge mũtigiũkĩre tũkĩgoce Ngai tũkĩrutaga magongona maitũ ma ngatho, tondũ ona ndakĩria hau nĩ mũkwambia gũcũnga na ndiendaga mũgĩcũnga. Tũrute magongona maitũ ma ngatho. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ni mwathani mwana kia ngoro yakwa na kurire na thogora munene, akĩhũrwo nĩ Ngai tũthakame, akĩhũrwo nĩ Ngai tũthakame, ndĩmũire ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame, ndĩmũire hanene, ni arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Gũkũthĩ ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũthĩ, thakame ĩna hinya gũtoria, thakame ĩna hinya gũtoria, ndĩmũire ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame, ndĩmũire hanene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ni Danieli atukanĩrĩirwo nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mũraika nĩaingire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩaingire mĩrũthi tũnua, ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame, ndĩmũire hanene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, ndĩmũire ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame, ndĩmũire hanene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ theru muongana, imethanĩte mũgate muoyo, nĩ amũgai warigwo nĩ ithuĩ, ũkũinũka niĩ na ndona ĩki. Ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ theru muongana, imethanĩte mũgate muoyo, nĩ amũgai warigwo nĩ ithuĩ, ũkũinũka niĩ na ndona ĩki. Ĩni nenda mũgate Ngai ngũkamaitho,
Ndiyo twerire Ngai banenea Ndiyo nĩrĩrũgame haurĩ Nambende okanĩre kũrĩ thũ ciakwa Kumana ũgacira ũcokerera Atũine kumana ũgacira ũcokerera Hĩndĩrĩa ndungata ciaku cioimara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Tũhũrĩra Jesũ witũ roho ũguo Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matiotagwo Kumana ũgacira ũcokerera Tũine kumana ũgacira ũcokerera Hĩndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Tũine kumana ũgacira ũcokerera Hĩndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Atĩ Mwathani nĩ wariuma rĩro rĩakwa Ona iũndũkĩra na Mwathani Ndeithagia kũmenya ũrĩa rĩ hinya mũingĩ Kumana ũgacira ũcokerera Tũine kumana ũgacira ũcokerera Hĩndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Tũine kumana ũgacira ũcokerera Hĩndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Atĩ Isiraeli marigĩrĩire-inĩ itune Nĩanaire mahenia ma Mwathani Tondũ thũ ciao iratũ moimĩte thutha Kaiyonire ndĩramanine na Tũine nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ Mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Atĩ ningĩ marika mũrĩmo ũngĩ wa iria Thĩinĩ wa thĩ kwarĩ na mũtumia Na rĩĩtwa rĩake nĩwetagwo Miriamu Nĩwe woire thamaki-inĩ ya Ngai Tũine nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ Mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Ĩni nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Tũine nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ Mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ Ĩni nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega Ona manene itangĩhota gũtarĩria Wahotanĩrwo mbara nĩ tha Na hinya wake Ngai nĩ tha Na hinya wake Ngai wahotanĩrwo mbara Na hinya wake Ngai nĩ tha Na hinya wake Ngai ndũkona icoka ciaku nĩ tha Na hinya wake Ngai nĩ tha Na hinya wake Ngai ndũkona icoka ciaku nĩ tha Na hinya wake Ngai nĩ tha Na hinya wake Ngai Ni kanitha kũrũgama nĩ tha Na hinya wake Ngai nĩ tha Na hinya wake
Nina inya kagai tiodo ainya wanyuneza na inya kagai neza na inya kagai. Wapi shangwe na vile vile kwa Bwana Yesu? Ekoya na motie mweaneza na inya kagai neza na inya kagai kuya na motie mwea nina inya kagai neza na inya kagai tiodo wa inya wanyuneza na inya kagai neza nina inya kagai tiodo wa inya wanyuneza na inya kagai neza nina inya kagai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Peka yogo idola. Ndio yogo la. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi ridi? Tupele besi sasa. Toreda besi leo. Besi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Wapi shora ya Bwana Yesu? Kone Yesu vitoro yogo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Ate okaitoina wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ate adore okaitoina adore okaitoina wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ateka nido kai okaitoina wapi zoe Bwana? Tucheze Yesu kanisa la Bwana, tucheze Yesu. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ndiye amoyo Yesu, amoyo Yesu, dekadera ina todo Yesu, Atonya goro inesia tumia asusa meya mali Oyibo tumia kawera Yesu dekadera ina Atonya goro inesia tumia asusa meya mali Oyibo tumia kawera Yesu dekadera ina Emoyo Yesu, emoyo Yesu, emoyo
muoyo atonya ngoro-inĩ cia athuri agacuca maiya mothe magathira ĩni atonya ngoro-inĩ cia athuri agacuca maiya magathira ũiĩ mũthuri akarũĩra Jesũ rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ atonya ngoro-inĩ cia athuri agacuca maiya magathira ũiĩ mũthuri akarũĩra Jesũ rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo atonya ngoro-inĩ cia aini agacuca maiya magathira ũiĩ namo aini makarũĩra Jesũ rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo atonya ngoro-inĩ cia aini agacuca maiya magathira ũiĩ na aini makarũĩra Jesũ rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ atonya ngoro-inĩ cia ciana agacuca maiya magathira ũiĩ na ciana ikarũĩra Jesũ rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo muoyo Jesũ muoyo rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo Jesũ muoyo Wapisha na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mimi nasikia simba akiguruma, nasikia simba akiguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba anaguruma, wazee wanaokoka akiguruma, wazee wanaokoka, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba. Wapisha na vigelegele kwa Bwana Yesu. Anaguruma watoto wanaokoka, anaguruma watoto wanaokoka, Sibaida. Oh, anaguruma Sibaida. Hey, anaguruma Sibaida. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩagerũku gĩthima kĩa maĩ muoyo mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũtendete. Jesũ witũ waigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa kũmũhenda kanyota ũrĩ ũrĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ ngarũka njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ maituge mbiri rai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri Tenyera mũno, tenyera mũno, tenyera mũno, ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo na nĩwe waiga tũcemanie
Ni tanyera muno tanyera muno tanyera muno ukele adume twale moyo adewa wigato semaniari wapisa ngona vigege kwa Bwana Korioka kwa Mwathani mwira mbele akawa Mariamu uria mumagidari nire wagokire mbere-inĩ tene agĩkora Mwathani mĩgũnda-inĩ ho korioka kwa Mwathani mwira mbele akawa Mariamu uria mumagidari nire wagokire mbere-inĩ tene agĩkora Mwathani mĩgũnda-inĩ ho tanyara muno kele adume twale moyo wigato semaniari ni tanyara muno kele adume twale moyo wigato semaniari wabisa kwa vigelegele kwa Bwana Yesu. Tuake tuinere Ngai oroge tuinere Jesu Mwathani adhuri motuake tuinere Ngai oroge tuinere Jesu Mwathani toroge tuinere Jesu Mwathani toroge tuinere Jesu Mwathani toroge tuinere Jesu Mwathani toroge tuinere Jesu Mwathani tu motuake tuinere Ngai toroge tuinere Jesu Mwathani wapisa ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisa ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisa ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisa ngona vigelegele kwa Bwana Haleluya. Wapi makofi na shangwe kwa Yesu. Nani bora ta mwega ujendete Jehova Ngai bora ta wako tayo agana na selagero kumya Ngai mojobi ogona goitare kenedino ikore akubambanya barayo nasakumana ugasilesia haleluya Enani ikehingererio muno nethu nerimona nyariro nethina nagucokana gekwĩhumba gwĩtaga baba no kaje enani nĩkũgũkumia ogena gũitarĩkene thĩno rĩkorĩaku baba rĩa mario nacio kumona ũgacinĩ ciaku no kana kurekea wĩhokeku waku na nyonaga wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ nĩranie nĩkũgũkumia ũngĩona gũitarĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩa mario nacio kumana ũgacinĩ ciaku nĩranie nĩkũgũkumia Ngai mũjũmbi ũngĩona gũitarĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩa mario nacio kumana ũgacinĩ ciaku wapisa kwena vigeregere kwa Yesu. Nawe ndũrĩ mũiru ningĩ ndũhakagwo tondũ indo ciothe ciumaga
ndukomaga maitho maku matirĩ njere na niĩ nĩngũgũkumia ũngĩona gũitarĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario na ciaku mũndũ gũtirĩ ciaku na niĩ nĩngũgũkumia ũngĩona gũitarĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario na ciaku mũndũ gũtirĩ ciaku wapi shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Atenda bararia moko mako ndagoca rĩtwa rĩaku era ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca rĩtwa ndenda bararia moko mako ndagoca rĩtwa rĩaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca rĩtwa nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũkĩrie kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruo rũingĩ ngoro na maithori na mwĩrĩ mwehererie kĩnyorori gĩa kũigua kanitha ĩmũra mwana nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũkĩrie rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wapi shangwe kwa Yesu. Nĩirotiero nĩ ibura ĩmwe thurĩra kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa na gwĩ kwega tũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbie rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũmbie rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo mwena niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũrotũra kumario nĩ ũndũ karu waku weima Baba mũkĩra icio ciakwa kuma thĩinĩ wakwa nĩndonete wĩ mwega Jesũ rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya matigire ũguo tũrona gũtirĩ ona ũmwe maragia na mĩreu ta Judasi atĩ nĩwatigĩra wĩra mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya Baba mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya nĩndirĩ maũndũ ingĩ kiuga nĩkuonete ciama nene ũkariga nĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu eũra nĩye mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ embarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya nĩye mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega
mothe na rucio kinyate na ndikiuga nĩtuonete ciama nene maritha gĩciana gĩathiũka mahonokia atumia nake na airĩtu mũkĩra ici ngano ciakwa kuma nyinini wakwa nĩtuonete ĩmwe yabararĩa rĩu mũthĩ na rũciũ kinyate twana tũtũ nĩmwendete mũtũri inyuĩ mwĩmanage make twana tũtũ mwendete mũgũri inyuĩ mwĩmanage make athara tajata ona yakiwarie noguo marathakara manage make akogania matware gwake arĩa anakũra ota yakiwarie naguo marathakara manage make ũnjite na guoko njikarage nawe ũindĩkuĩra mũtĩ akwambĩrwo njikarage nawe ũimanĩra ndĩmothe ũndeithie kũhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga ndikwenda ngona ũrĩ riri wa igũrũ ũithe oarĩa ĩthũĩtangĩnyona Ngai ũkĩona ũru na ũithe ithuĩ twarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ ũi caitani ndacoka gũthĩnia rĩngĩ baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ nĩaurũkia mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga ĩno nĩkwenda ngona riri wa igũrũ ũithe oarĩa ĩthũĩtangĩnyona ũkĩona ũru na ũithe mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga ĩno nĩkwenda ngona riri wa igũrũ ũithe oarĩa ĩthũĩtangĩnyona ũkĩona ũru na ũithe na rĩu nĩũĩrirĩria mwathani wagwĩtirĩrĩria nditi cia caitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo na mĩago ya thĩnwe ĩtarĩ mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩkwenda ngona riri wa igũrũ ũithe oarĩa ĩthũĩtangĩnyona ũkĩona ũru na ũithe mwathani nĩnjũĩ
Kwa
ndeithie kuhotana Mwathani Mwathani nĩndũĩ ndũkandiganie no nĩngwenda ngona nĩngwenda gũkona riri waku ũthamaki-inĩ waku Baba, nĩngwenda gũkona riri waku Mwathani, nĩngwenda gũgaikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, kĩrĩa ũthagathagiire atheru aku Mwathani. Marĩkia gũtooria mbaara cia thĩ ĩno, marĩkia gũtooria inyũrũri cia thĩ ĩno, ithe gũtirĩ na andũ tũthagathagiire mũthamaki ũrĩ tha, ithe gũtirĩ na gĩtũũro tũthondekeire Ngai mũnene na mũtugi, ithe gũtirĩ na gĩikaro gĩaku ũhaarĩrĩirie arĩa makũgoocaga na manaroho, ithe gũtirĩ na harĩa ũthurĩte na ũkamũrĩra ngoro iria Baba wĩamũrĩire wee na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe, twĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe ta kĩgongona Mwathani gĩa Theophilus mũthenya wa ũmũthĩ. This is our declaration atĩ nĩ ũgũtũnyita na guoko, atĩ nĩ ũgũtũtongoria kuma rũcinĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũkoretwo ũkĩaria ithe witũ wega igũrũ ritũ, ũkoretwo ũgĩtũhithũrĩria thitho Mũrungu ũrĩ tha. Jehova Ngai ithe witũ, nĩ tondũ wa gũtwenda na ithuĩ tũkwenda mũrĩithi mwega, ũtũnyite na guoko tũikaranie nawe, ũtũnyite na guoko tũthikĩrĩrie kayũ gaku, ũtũnyite na guoko mũtheri rũgendo-inĩ rũrũ, nĩgetha tũtikae kũhoteka, nĩgetha tũtikae gũtoorio nĩ magerio, nĩgetha tũtikae kũhotererio. Jehova, nĩ mbaara cia mũhuro wa riũa, nĩ tondũ twĩhokete hinya waku rĩ, nĩ tondũ twetereire ũũgĩ waku rĩ, nĩ tondũ tũrathikĩrĩria gũtaarwo nĩwe rĩ. Jehova, tũnyite na guoko, reke tũikaranagie nawe, reke tũkinyũkithanagie nawe, reke tũtwaranage nawe Mũrungu ũrĩ tha, tũkĩaria kiugo gĩaku Jehova, tũkaria uge waku ta ũrĩa ũtariĩ. Ithe tiguo ũraria thĩinĩ wa Thaburi Mwathani, Ngai mwega na mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ wa marĩ. Ithe witũ, thikĩrĩria mũcaayo wa ngoro citũ, thikĩrĩria merirĩria ma ngoro citũ, thikĩrĩria Jehova merirĩria ma meciria maitũ, nĩgetha ũtũiguĩre tha, tũmũrĩkĩre na gĩcinga gĩaku, tũmũrĩkĩre na kĩmũrĩ gĩaku, tũmũrĩkĩre na hinya wa Roho waku Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ magerio nĩ maingĩ mũhuro wa riũa, marima nĩ maingĩ na ngũbio no nyingĩ iria cirenjwo nĩ mũcukani, ũcuko na mũthenya mũthĩnjĩri ũrĩ tha. No tondũ wĩ Ngai witũ, no tondũ nĩwe twĩhokete, ithuĩ tũtiĩtorio, ithuĩ tũtiĩtorio, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia, nĩ ũgũtũhotithia ta kĩgongona gĩa Theophilus njathã-inĩ, ũikara na ũthingu na ũtheru waku, nĩ ũgũtũhotithia Mwathani, ũikara twĩrĩgĩrĩire ũthamaki waku, nĩ ũgũtũhotithia gatũrũme ka ũthingu. Jehova, kwaga gũthahia kĩgongona gĩaku, nĩ ũgũtũhotithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ ũgũtũhotithia gũikara na ũthingu na ũtheru, nĩ ũgũtũhotithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũthamaki wothe wĩ guoko-inĩ gwaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Baba. Nĩ kũrĩ marageria gũtiga itinda-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio, Ngai ithe witũ, kuma mahonoke, no maremereirwo Ngai, tondũ mararigwo nĩ mwena ũrĩkũ. No tondũ wĩ Ngai rĩ, twatũma Roho waku Mũtheru, twatũma Roho waku Mũtheru, ũtuĩke ũteithio Ngai, ũtuĩke ũteithio Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta ndungata cia athuri, atumia, anake na airĩtu kanitha-inĩ ũyũ wa marigĩrĩrio, Jehova tũteithie, Jehova tũteithie, Jehova tũteithie kwaga kũgĩa na tũrundo twa njuko, kwaga kũgĩa na tũrundo twa mũcene, kwaga kũgĩa na tũrundo twa ũmaraya, kwaga kũgĩa na tũrundo mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ithe witũ, twaregani wa kiugo gĩaku Ngai, kwaga kũgĩa na tũrundo twa nyamũkano, kwaga kũgĩa na tũrundo twa ũiru, nĩ tondũ wĩ Ngai,
nigetha ũtheru waku wonekane kĩgongona-inĩ, nigetha ũtheru waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũigane kĩgongona gĩaku Baba, nigetha Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩgĩre na ihonokio roho, nigetha Ngai wakwa Mwathani wakwa ũgĩe na matigari Baba, mũhuro wa riũa marĩa megũgũthathaiya, marĩa megũgũthathaiya, marĩa megũkũgoca na mana roho Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe tuoraria thĩinĩ wa Isaia 4, ithe witũ ũkaria na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ kwĩna hĩndĩ ĩroka andũ anja 7 ũinga ithe witũ moke gwĩtanio tu nawe Baba. Ithuĩ nĩ twarega tu gwĩtanio nawe, ithuĩ nĩ twarega tu gwĩtanio nawe, twegwatĩra Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twakwĩgwatĩra ngoro-inĩ citũ, twakwĩka mweke thĩinĩ witũ, twarekereria maũndũ mothe thĩinĩ waku Ngai, ũtonye nĩgetha ũtũteithie, ũtonye nĩgetha ũtũtongorie, ũthamaki waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twarega Ngai ithe witũ ũgwĩtagwo Ngai na mĩromo tu, no tũkwenda Jehova, ithuĩ tũkwĩhoke Mwathani kinya maruo-inĩ, tũkwĩhoke gatũrũme ka ũthingu kinya kũrĩ na kĩeha, tũkwĩhoke mũrĩithi ũrĩ tha kinya kwĩna riũa, tũkwĩhoke gatũrũme ka ũthingu mahinda marĩ mothe Baba. Tũtigwetha ngai cia thahabu na betha atĩ nĩgetha tũikare wega, tũtigwetha ngai cia biacara atĩ nĩgetha tũikare wega, tũtikũrũmĩrĩra ngai cia marĩtwa manene, no tũkũrũmĩrĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaku, rĩtwa rĩrĩ itheru na inene. Jehova mũnene wa ita, Jehova mũnene wa ita, Jehova mũnene wa ita, rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba nene na njake mũthiringo. Ithe witũ no ũtekũiganĩra nyũmba-inĩ yaku, nĩkĩ gĩgũgĩtũma twĩtigĩrie ngai cia mĩhianano ya thahabu na betha? Ithe witũ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ na arĩa tũraigua mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ. This is our declaration atĩ tũgũkwĩhokera ngoro citũ, ona meciria maitũ, ona mĩĩrĩ itũ, biacara citũ, ona bamĩrĩ citũ, ona bũrũri witũ, ona kĩgongona gĩkĩ, ona ndungata ciaku Mwathani. Atumia 7 mararũgamire ithenya-inĩ, marauga ithuĩ tũkwenda tuo gwĩtanio nawe, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tũkwĩyethera, ithuĩ tũkwenda tu gwĩtanio nawe, nguo cia kwĩhumba nĩ tũkwĩyethera, ithuĩ tũkwenda gwĩtanio nawe, school fees nĩ tũkwĩyethera, no ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ we stand and declare that we will believe in you. Tutakutegemea mfalme katika jina la Yesu Kristo. Utakatifu wako mfalme mwema, utakatifu wako Mungu wa milele, utakatifu wako Jehova Jire, ndio tunatarajia, ndio tunategemea, ndio tunahitaji. Jehova Mungu wa Israeli, weka iwaririe na Efeso, weka ioraririe kanitha wa Efeso, ũramũria kĩũria Ngai ithe witũ, matigĩte gwĩka maũndũ marĩa mararĩ mbere yao nĩkĩ? Matigĩte gwĩka maũndũ marĩa ma ũthingu na ũtheru nĩkĩ? Magathiĩ njĩra-inĩ ciao cia gĩtwari, ithuĩ tũtigũthiĩ njĩra cia gĩtwari, no tũkwenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩa tũtongoretio nĩ ũtheri waku, tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũtũthuurĩire na ũgatwamũrĩra, ona Ĩnjeka mũrĩithi ũrĩ tha no tũkũgigia na Ngai, ona arĩ ona kũhihinya na Ngai, ithuĩ tũtikũnoga Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, hinya witũ na mwĩhoko witũ. Twagũthathaiya mũno Ngai, twagũthathaiya mũno Ngai, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe Ngai, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe Ngai, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe El Shaddai, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe Redeemer, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe Adonai, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe Ebenezer, gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe Jehova who liveth. Niwe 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 gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai,
niwe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe, niwe nyũmba-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩno ĩthure ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Jehova tũthekereire Ngai ithe witũ itũra-inĩ rĩrĩ ũrathurĩire ndungata ciaku Mwathani, mahinda marĩa iratongoragio nĩ Joshua, o ta ũrĩa wĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na Joshua ũrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũmũhete, thengio nĩ hinya ũrĩa ũmũhete, thengio nĩ Roho waku Mũtheru, thengio nĩ ũthamaki waku Gatũrũme, Jesũ Gatũrũme ka riri, mũteithie Gatũrũme ka ũthingu, gũtũtara hĩndĩ ciothe Baba. Wamwĩra twĩre njĩra ĩrĩa tũkwĩmenyerera, tũteithie Ngai ithe witũ gũthikĩrĩria na kũnyitia, gũthikĩrĩria na kũigua, nĩgetha tũthiĩ njĩra-inĩ yaku. Tũrĩa arĩguo wendi waku, tũrĩa arĩguo wendi waku. We nĩwe ũraria thĩinĩ wa Ngai ndungata yaku Jeremia Mwathani na ũndũ wa mwanya Baba, atĩ ta kĩngaĩre na nĩkũgwĩtĩka Mwathani, ta kĩngaĩre tu Mwathani. Jehova nĩguo ũratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũrerekereria kũrĩ we Ngai, tũkĩndikĩrĩra wĩ Ngai ũteithio witũ, tũkĩndikĩrĩra wĩ Ngai hinya witũ, rwĩmbo-inĩ tũgĩkũgoca twĩkũgocaga wĩ Ngai witũ, mahoya-inĩ twĩkũhoyaga Ngai ithe witũ wĩ Ngai witũ, tũkũmenyete na tũgũtaũkĩtwo, tumiranĩtie ngoro nawe Baba, tũteithĩtio nĩ ũrutani waku Ngai, kũgerera ndungata ciaku Mwathani iria ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ, ĩno nĩyo ndungata ĩrĩa ũthurĩte Mwathani, ithe ndũkĩmũnete mũthĩgi, nĩgetha tũtongorie twĩ rũrĩrĩ rwaku, nĩgetha tũtongorie twĩ kĩrĩndĩ gĩaku Mwathani. Ithe witũ twagũthaitha, twĩnyihĩtie Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũhe ngoro njororo ta nyama, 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 tũhe ngoro njororo ta nyama. Ithe tuorometie ngoro ya Firaũni, twagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro citũ cia gũkorwo nĩ ciũmagarĩte. Ithe witũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũiguĩre tha tu Ngai, tondũ ũmũ wa ngoro nĩ ũrehaga mogwati, ũmũ wa ngoro nĩ ũrehaga mĩrimũ, ũmũ wa ngoro nĩ ũrehaga ikuũ, ũmũ wa ngoro nĩ ũrehaga mangũ, ũmũ wa ngoro nĩ ũrehaga ng'aragu, ũmũ wa ngoro nĩ ũrehaga ũitangĩki wa thakame. Na tondũ wĩ Ngai, tũhe ngoro njororo ta nyama, tũhe ngoro njororo ta nyama, tũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩonage ũikaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩrutwo nĩ kiugo gĩaku Ngai, reke kĩgĩage na handũ ha kwĩgwatĩra, reke kĩgĩage na kĩguni thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, atĩ ona thũ citũ ciahanda ithukĩ njĩra-inĩ, Gatũrũme ka ũthingu, we nĩwe Ngai witũ. Tũtiga gwĩtana na kũrĩ we, tũtigũtiga gũkũrũmĩrĩra, tũtigũtiga gũkwĩhoka, nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ mũthondeki njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, wĩ mũthondeki njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, wĩ mũtuthũri wa ithima kũrĩa kwĩna nyota Ngai, wĩ mũheani mana kũrĩa gũtarĩ na irio Jehova. Koguo gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũngĩbatara mbere yaku Mwathani twage, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe twĩrirĩirie nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra ũthamaki ũyũ. Tũkwaga mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mweri-inĩ ũyũ wa December kũrĩ na ihoya rĩmwe tu Ngai, ndĩragũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndĩragũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mwaka ũyũ Jehova. Ithe witũ ũrarĩ na moritũ maingĩ, ũrarĩ na mathĩna maingĩ Ngai, no nĩ atĩrĩrĩ Gatũrũme ka ũthingu, ithuĩ tũtiĩroga Jaboku Jehova tũtarĩ nawe, tũtiĩroga Jaboku ũtatũtongoretie, nĩ tondũ nĩ tũretĩkia na nĩwe ũteithio witũ. Jaboku ya mwaka wa 2024 ĩguoko-inĩ gwaku Mwathani, reke tũkĩingĩra kuo Ngai, tũingĩre na rwĩmbo rwa rũgoco, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ kũrĩ na andũ makuĩte ngoro Baba, nĩ kuona mwaka nĩ wathira, no niĩ nĩ njũĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũbangĩte, ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirie thĩinĩ wa Ayubu 42, atĩ ũrĩa ũharĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ona mũngĩhingĩrĩria, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkũrũgama
kũhingĩrĩria ũtungata waku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũratũtwara haraihu nĩ ũndũ wĩ Ngai. Nĩ ũratũingĩria rwĩmbo-inĩ rwa kĩgoco nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũratũingĩria rwĩmbo-inĩ rwa gũgũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũratũingĩria rwĩmbo-inĩ rwa gũkwĩhoka nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũratũingĩria rwĩmbo-inĩ gatũrũme ka ũthingu gakumbũra ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku na kuona gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We ndio tegemeo letu, we ndio nguzo letu Jehova, we ndio kimbilio letu. Hatuna mwingine tunangojea, hatuna mwingine tunatarajia, hatuna mwingine tunaangalia. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Mungu wa Israeli, ni wewe tu Baba yangu. Kame amuru gwothikiria muthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ igũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Rũgama na igũrũ na woe moko maku na igũrũ. Haleluya. Twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai,
tondu nĩ rĩtheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Tuoete moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũmarorereirie na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma, tondu kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũhitha irathimo iria warekereria, hĩndĩ ĩyo tũkwaragĩria na tũkũinaga Mwathani. Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa weka Mwathani, ũhithe kĩrathimo kĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twetĩkia twerĩgĩrĩra Ngai atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ watũhitha Ngai. Tuoete moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũkĩneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani. Thaa 5:30 Mwathani, nĩ kũrĩ mbara-inĩ aingĩra kũrĩ o Baba, mũgitĩre mũrĩithie mũmenyerere mena George Mwathani, meke maũndũ mega na motugi Mwathani, mũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, mũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai, mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai, mũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai, mũtirĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, mwĩke maũndũ motugi Ngai, mũhotanĩre kĩgongona kĩa ma, korwo hamwe nake Baba, reke ahotane nĩ tondũ waku. Ithe witũ watha kĩgongona gĩa thayũ, twamũneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri mũnene, tondũ nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra. Tumũra kanua gaku, neana ndungata ya Ngai moko-inĩ ma Ngai, reke wĩra ũrĩa wothe kũruta ũkorwo wĩ moko-inĩ ma Ngai. Tumũra kanua gaku mũndũ wa Ngai, gweta ndungata ya Ngai na marĩtwa, twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Twetĩkanĩria ithuothe ta kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ atĩ wĩ hamwe na ndungata yaku. Hinya waku nĩ ũkũmũhotanĩra, roho waku mũtheru tondũ nĩ ũmũitĩrĩrie nĩ ũkũmũhotanĩra, control ya hinya waku nĩ ũkũmũhotanĩra. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, ithe witũ watha kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Kei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hallelujah. Hallelujah. Ngacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ngatĩĩa rĩtwa rĩake nĩ gũkorwo ndĩ harĩa hake hatheru hamũre. Nĩ twerwo na kiugo gĩake atĩ hekarũ ya Ngai nĩ theru. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmĩhaka gĩko na tũtiĩmĩhaka gĩko, tondũ twamĩhaka gĩko nĩ kweherio tũkweherio. Nyũmba ya Ngai nĩ theru na nĩ ya gũtĩĩo na nĩ ya kwĩhokwo. Hallelujah. Na nĩkĩo tũrarĩrio na ciugo cia mũnabii thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Hosea atĩ nĩkĩo Ngai aratũicũhia na ciugo cia mũnabii o rũcinĩ, o mũthenya, o ithaa, o ndagĩka, agatũicũhia na ciugo cia mũnabii nĩgetha twagĩrĩre, tũiganĩre ũrĩa hagĩrĩire. Tũtige gũkorwo nĩ ithuĩ tũkuoya irũndo o irũndo,
tugicigaga irondo cia giko irondo cia maundu tondu maundu twerwo ati ugai wa Ngai ni woetwo ni nduriri. Haleluya. Na makawiga irondo o irondo. Haleluya. Nacio irondo ici turana thiini wa maandiko ma ibuku ria kiambiriria ati ni kuri mundu wahandire nondo cia mahiga, no ici twerwo ni o irondo. Haleluya. Nake ni Jakubu hindi ria Labani amumire thutha riria onire anga gutiagiriire mundu uyu aimagare, ndakimurekereria athie atia. Haleluya. Okay, ikare gwakwa aime na iretu akweri, aime na ngombo, aime na mburi, aime na maundu, ndamurekereria atia. Haleluya. No Ngai ni mwihokeku tondu ari na Jakubu na aturite na Jakubu. Na Jakubu he maandiko matwiraga ati athire akioya ihiga thiini wa ibuku ria kiambiriria agitira na akira Ngai, ungikana njokia nyumba-ini ya baba ndina thayu ningakurutira gicunje giakwa gia 10 na ningagucokeria ngatho. Na haha naho Labani niona Jakubu ni arikia gucoka akirigwo ndamurekereria atia. No hindi ria amukinyiraga ni marikaniire kirikaniro, makioya mahiga makimomba nondo itagwo nondo ya mahiga na makihitanira mwihitwa makirana haha hatikanagia mundu ugakira nondo eno agiuka mwena kugera uria ungi ngero. Haleluya. Tukona hena nondo ya Ngai we mwenyewe na iria na ithuĩ tuiganagira na kirikaniro kia Ngai iguru ria nabii uria warikia kurekererio nigetha hatikanagie undu ugukira nondo eyo ugithie kugera ngero. Haleluya. Nigetha hatikanagie na undu ugutuma twage guteithia Ngai witu. Haleluya. Nigetha hatikanagie na undu ugutuma kigongona kia Ngai kigie giko. Musa ni aragia muno na akaigaga uria uhoro wa Ngai uria Ngai mutheru, ona ageria gutariria uhoro wa utheru wa Ngai ni taremagwo ni gutariria tondu uhoro wa utheru wa Ngai ndutaririkaga ni mundu wina mwiri na thakame. Haleluya. Utheru wa Ngai ndwaragiririo ni mundu wina mwiri na thakame. No tuoire mutharaba wa kwambirwo tutiganie maundu mothe, tuoe mutharaba wa kwambirwo tume Kristo thutha tondu niwe hinya witu, tondu niwe uteithio witu. Maria twatigire twamatigire tugiuka thiini wa nyumba ya Ngai tutioe Ngai ni agatuhonia na irio cia kuria. Haleluya. Tutioe Ngai ni agatuhe cikaro. Haleluya. Tutioe Ngai ni agatuhonokeria ciana. Haleluya. Tutioe Ngai ni agatuhonokeria andu aitu. Haleluya. Tondu tuokaga ni ihenya riria twatengeretio nario tuke tumathe Ngai witu tumucarie muthenya uria witagwo umuthi uturite, uria twiragwo tucarie Ngai muthenya uria witagwo umuthi uturite, tondu mahinda ma nduma ni guka maroka, mahinda magwati ni guka maroka. Haleluya. Na ihinda riri niria tuhetwo ni Ngai tuke tucarie thamaki wake gutari undu twitigiirie, twirege tuige maitu mothe thi tume Kristo thutha tutiganirie maundu mothe. Ugana haraguri wa family citu tutige nja kiraro tuingire na andu aitu na indo citu. Ugana haraguri uria wandu aria tuhakanite naguo tuwiaure tutige nja ya kiraro nigetha tugomane na Ngai witu. Ngai wa iguru ni mutheru na ndenda nduma ni mutheru, ararire Musa ni mutheru na ni muthamaki wa thamaki. Haleluya. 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 Kiugo kia Ngai gigutwiraga wega ati tutwitwo kimene ni andu aria tuhakaine nao. Ndugeciria ati umenetwo ni tondu waria wi mucongi. Ngai akumbite na umbo wa magegania na gutire mundu muthaka tawe, gutire mundu mwega tawe. Umbitwo ni Ngai na umbo wake na undu wa kwenda gwake wi kindu kia goro kia magegania. No aria tuhakaine nao
matutuite kimene ni tondu wa kuma Kristo thutha, matutuite kimene ni guka nyumba-ini ya Ngai gucaria utheru wake kuthingata na kumathia muthenya uria witagwo umuthi uturite. Hallelujah, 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 hallelujah. Kumenwa gutigutuma tutige kurumirira Ngai, kumenwa gutigutuma twage kurumia uthamaki wa Ngai, kumenwa gutigutuma twage kwagiriria Kristo. Twina hinya na umenyo muingi ona ugi muingi uria Ngai arekagiriria kuma giti-ini gia uthamaki nigetha njoharwo nawe wohorwo, nigetha ukurwo na nie ngorwo, nigetha twinyitire kiria Kristo atunyitire. Tondu Paulo ni kuga araugaga ati ni guteng'era ndengerete ihenya na nigetha ndenyitire kiria nyitiirwo ni Kristo. Hallelujah, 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 hallelujah. Kuiga maundu iroto gutituma wenyitire kiria nyitiirwo ni Kristo. Maandiko thiini wa atumwo makanjera ati Jesu Kristo ni gukaroka gutira giti gia ithe Daudi kiria kireketie kugwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Romena rwakwa ndakomena rotituma Kristo akiatire giti, rothora rwakwa ndaguthura rotituma Kristo atire giti. No ndakwenda mwatora mwendanite ni mulimenyekaga muri arutwo akwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Wenda ndogoragwo na mbia, wenda ndogoragwo na thahabu, wenda ndogoragwo na kendo, na kweneana mbere-ini ya Ngai kwerekereria Ngai erutire wera tondu ni warambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ na no weroka kũũrĩkia. Hallelujah, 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 hallelujah. Wĩra ũrĩa mwega Ngai arambĩrĩirie gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũgirĩrĩria wĩra ũcio ũrutĩke. Saitani ende kana ndende, Saitani atũmane kana ndatũmane, ndaimono ciake ciarahũke kana cikome, ndagirĩrĩria kĩrĩa Ngai agwathĩrĩirie wamũkĩre, ndagirĩrĩria kĩrĩa Ngai arekereirie wamũkĩre, ndagirĩrĩria kĩrĩa Ngai agwathĩrĩire wenyitĩre tondu nĩ Ngai na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Hallelujah, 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 hallelujah. Utharu wa Ngai we hamwe na inyuĩ, ũhoti wa Ngai we hamwe na inyuĩ, hinya wa Ngai we hamwe na inyuĩ, riri wa Ngai we hamwe na inyuĩ, wega wa Ngai we hamwe na inyuĩ, ũtheru wake we hamwe na inyuĩ, ũtonga wa Ngai we hamwe na inyuĩ, ũtirĩrĩri wa Ngai we hamwe na inyuĩ, ũtheru wa Ngai we hamwe na inyuĩ. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu akumio tuthomeirwo maandĩko arĩa mategũkinyĩte mũthenya wa rũcinĩ, twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa Isaia 66. Mũkwandĩka mũgacokerera mũtegũkĩte na muone wendo ũrĩa Ngai amwendete naguo, na mũtigaceragĩrwo atĩ nĩgetha Ngai akamũcokera. Hallelujah, hallelujah. Ona gũcererwo ĩyo no kĩrũndo. Hallelujah. Kwaga gũikarĩra itĩ ici no kĩrũndo. Hallelujah. Ũtũũre wĩragwo thonga. Hallelujah. Ũndũ ũreigĩra. Hallelujah. Kũrema no kĩrũndo. Hallelujah, hallelujah. Tũgĩthomerwo maandĩko thĩinĩ wa Isaia ya 66, maandĩko nĩ mekwaragia wega, makauga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga,
ate igoro rĩo rĩene nĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene, nayo thĩ nĩ gaturwa gakwa ka magũrũ. Hihi mũngĩkĩnjakĩra nyũmba ĩhana ta atĩa? Haleluya. Igũrũ nĩ gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai witũ, na kũu gũtithengagĩrĩrwo nginya nĩ ndaimono. Nĩkĩo ciharũrũkirie na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ rĩrĩa Shaitani anjirie gũcokanĩrĩria andũ agĩcunjĩ gĩa gatatũ akĩmeraga mang'aũranie gĩtĩ kĩa Mũrungu, Ngai amũnyitire agĩtũmĩra mũraika wake Mikaeli, makĩng'aũranio makĩharũrũkio thĩ, namo maandĩko makĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio makiuga kaĩthi kwĩna haro tondũ mũcuki wa arĩ na arĩ ithe witũ nĩ aharũrũkio thĩ. Haleluya. Igũrũ nĩ ũtheru ũkoragwo kuo. Igũrũ no haleluya. Rĩu nĩruo rwario rũrĩa rũinagwo kuo. Igũrũ no kũgoca hĩndĩ ĩrĩa kuoneka mwĩhia mwa gũkũ thĩ nĩ arĩkia kwĩrira ũmũhunjĩirie we ũtiganĩte na maũndũ mothe. Igũrũ no haleluya. Igũrũ no kũgoca. Igũrũ nĩ ũtheru ũkoragwo kuo. Haleluya. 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 Thĩ nĩ kũhe ahete. Thĩ nĩ kũmĩtua amĩtuĩte gĩturwa gĩake kĩa magũrũ. Haleluya. Haleluya. Magũrũ mangĩikarĩra atĩa gĩturwa? Nĩ tũiguaga tũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ mũnarĩ ena gĩturwa kanitha-inĩ wa Theophilo. Haleluya. Ũcio nĩ arĩ gaturwa kũu. Ona ofisi nare ng'ania nĩ arĩ gaturwa kũu. Haleluya. Ngai aiga atĩ magũrũ thĩ nĩyo gaturwa, gĩturwa ti gaturwa, gĩturwa gĩake kĩa magũrũ. Haleluya. Na nĩkĩo Jesu Kristo agoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomwo, oke ehumbĩte ũthingu na riri na ũhoti ũrĩa ũtagetirio nĩ mũndũ, tondũ maitho make marĩkĩtie gũthũa ta gĩcango, magũrũ make marĩkĩtie kũhenia gũtarĩ mũndũ ũkũmwĩtiria ũrĩa ũtekũnyitithanio na ũthamaki wa Ngai. Haleluya. Oke atire gĩtĩ. Nĩkĩo maandĩko hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũgũthiaga na mbere ngũririkanaga ũhoro wa mũtumia ũgwĩtwo Mariamu, ũyũ warutĩtwo ndaimono mũgwanja, kana ũyũ warĩ mũmaraya. Ngaririkana atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ataimanire na Mwathani, agĩũka akĩinamĩrĩra magũrũ-inĩ make, tondũ gũkũ thĩ nĩ gĩturwa kĩa Jehova, na gĩturwa kĩu gĩtingĩhĩtia gũkorwo nĩ gũkũ. Nĩkĩo andũ mokaga kũgĩra cira, tondũ magũrũ hĩndĩ ciothe maragĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ. Koguo gĩturwa kĩa magũrũ ma Ngai gĩ gũkũ nĩwe na nĩniĩ, nĩgetha tũthiĩre Ngai tũkaumbũre ũhoro wa ũhoti wake, tũkaumbũre ũhoro wa hinya wake, tũkaumbũre ũhoro wa ũhotani wake, tũtegwĩtigĩra ekĩre magũrũ maitũ hinya thĩ kĩendaga na ĩtekwenda. Haleluya. Nake Mariamu ainamĩrĩire ageturia, tondũ magũrũ gĩturwa kĩa magũrũ ma Ngai gĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, gũkũ thĩ ĩno kwaraga riũa, o gũkũ kwerirwo kwĩna haro. Akĩinamĩrĩra agĩthambia Mwathani na maithori make. Haleluya. Rĩrĩa ũkũrĩrĩra Ngai-rĩ, kana rĩrĩa ũkũinamĩrĩra gĩturwa-inĩ kĩa magũrũ-rĩ, ndũngĩrĩra ũrũgamĩte. Koguo rĩrĩa ũturĩtie ndu-rĩ, ũkĩihũgia magũrũ ma Mwathani arĩ kuo gĩturwa-inĩ gĩake, ndũkaneire, ndũkanerire, tondũ mũcara no ũkwĩgwatĩra. Mũrũ wa mũndũ nĩ gũthecathecete njĩra. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, atĩ mũrũ wa mũndũ athecete njĩra, oke ahe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte, anyitithie mũndũ mũcara kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Haleluya. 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 Wĩra wakwa ũrĩa ndanaruta-rĩ, no gũka haha nyonwo nĩ ndĩraina, no gũka haha nyonwo nĩ ndĩrahoya, no gũka haha nyonwo nĩ ndĩraturia maru, no gũka haha aca. Wĩra ũrĩa mũndũ anaruta nĩ kwĩiguithania. Maandĩko mau nĩ megũthiaga na mbere makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa niĩ ngũiguĩra tha-rĩ, no ũyũ we wiki. Haleluya. Thĩinĩ wa Isaia 66 nĩho tũrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ngũiguĩra tha no ũyũ wiki, ũrĩa wenyihagia,
Oria wainainagio ngoro nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Oria wainainagio ngoro nĩ tondũ wa gwĩka wega. Hallelujah. Na ti kuga atĩrĩrĩ, hallelujah, atĩ reke tuge ta rĩu ũguo nĩ twacemania mũcemanio, nĩ twetwo nĩ athuri, nĩ twetwo nĩ atumia, nĩ twetwo nĩ anene aitũ arĩa mekuo kanitha-inĩ, nĩ twerwo njĩra ĩno tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmĩgera. Hallelujah. Na tũkaigua ũyũ nake rĩ kahũranga nĩ akĩoire wathani. No wamũheire wathani ũcio? Hallelujah. Nĩ tondũ wa maroto marĩa we wĩkuĩire rĩ, na niĩ ndoka ngaga kuga ngũkindĩra ũguo iga, ngoka ngaiga atĩrĩrĩ, mũrĩega ona mũtirĩ mbara, mũrĩ ahoreri na mũrĩega. Ũkaiga ine wĩra wake wothe rĩ wakĩhũrĩrwo thĩ. Wĩra wake wothe wahũrĩrwo thĩ. Rekei ngwĩre, waga kwĩnyihĩria wathani ũrĩa wĩnaguo, ona ũrĩa ũroka ndũhota kwĩnyihĩria. Koguo ũrĩa mwatũngana mwerwo ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndingĩũka kuoya kĩboko nyanjie gũkũhũra thaa icio. Wathani ũrĩa wĩho ihinda rĩu ona niĩ nĩ kũwĩnyihĩria. Na niĩ rĩrĩa ndarũgama haha ngarũgama na ngakuonia ũrĩa wagĩrĩire kwĩnyihĩria wathani ũrĩkũ. Hallelujah. Koguo tũtika mistake atĩ aya rĩ maratwĩra atĩ tũtirenda gwĩka atĩa. Ona ndungata rĩ agĩtwĩra tũrĩega na nĩ twĩkaga wega. Ũkĩamũkĩra ngatho na nĩ ũĩ ndwĩkaga ũguo, na githĩ ndũrĩ mũici? Na wĩra wa Saitani nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũiya na kũnũha na gũthĩ. Rĩrĩa ũrerwo nĩ thengio nĩ wĩkĩte wega, wĩ mũndũ mwega mũno rĩ, ũretĩkĩra kũiya nĩkĩ na nũĩ ũrĩa ũrerwo ndwĩkaga? Koguo ũrĩa tũrĩragwo nĩ athani arĩa twĩnao tũkaiguana tũgeka atĩa na tũkahingia. Hallelujah. Nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũrũme wega thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Hallelujah. Ngai amũrathime na itaimĩte hau ha ngatho. Njuge nĩ ndakenire mũno mũno mũthenya wa Friday. Ndirĩ ndona mwĩrutanĩirie kwĩrutanĩria kũrĩa mwerutanĩirie. Nĩ muokire thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayer. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi ona ũrĩa ũtahotire gũka. Ngatho icio ndũgũcioya na no ũgũcioya tondũ ngoro nĩ yendaga gũkorwo kuo no ndwakorirwo kuo. Koguo nĩ ũkuoya ngatho. No angĩkorwo watĩrire ũkiuga ngĩoĩ gwathio gwĩkwo atĩa. Hallelujah. Nginya arĩa mararire gũkũ Thursday, Ngai amũrathime tondũ nĩ kuonekire ũhotani mũnene. Koguo Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Gaturwa gaka ka magũrũ, gĩturwa gĩkĩ kĩa magũrũ ma Ngai rĩ, gĩkĩ Ngai araiga nĩwe gĩturwa rĩ, thĩ nĩyo gĩturwa rĩ, na thĩ nĩguo ĩna haro rĩ. We nĩ ũhotete kũgitĩra gĩturwa gĩkĩ tondũ gĩturwa gĩkĩ rĩ gĩtingĩkĩigwo handũ hothe. Hallelujah. Gĩtingĩigwo handũ hothe. Na nĩkĩo wonaga ndũnogaga na niĩ ndinogaga. Tũkiuma ng'ongo na ng'ongo nginya tũrigagwo karĩ kĩ twekire. Ona wacemania na andũ makũragia kakwanyu gũtarĩ kanitha, kaĩ kau karĩ kĩ mũheagwo kũu. Hallelujah. Nĩ gĩturwa kĩa Jehova mũhuro wa thĩ, na nĩkĩo thĩ, nĩkĩo gĩturwa kĩa magũrũ make. Harĩa okaga hinya wake waharũrũka. Ũguo Mariamu aitĩrĩirie Mwathani magũrũ-inĩ maithori, agĩcoka akĩmũgiria na njuĩrĩ ciake, na kũmũgiria na njuĩrĩ, gũkorwo na njuĩrĩ ndaya. Ũcio nĩ gũkorwo na wendo wa Ngai, wendo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, akĩmũhura na wendo wake. Ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũrarũgamĩrĩra kanitha na wendo waku wa kwĩrutĩra ngoro na mwĩrĩ na meciria, ũke ũnyitĩrĩre ũhoro ũyũ, ũke ũnyitĩrĩre kiugo gĩkĩ, ũke ũnyitĩrĩre kĩgongona gĩkĩ. Hallelujah. Hallelujah. Nawe hĩndĩ ĩrĩa wanyitĩrĩra maguta ma gĩkeno marĩa ũgaithĩirio nĩ kĩgongona, nĩmo anyitire akiuna cuba wake akĩhaka Mwathani tondũ nĩ gĩturwa kĩa Jehova gũkũ thĩ. Hallelujah. Nĩkĩ wewe nyũraga thĩinĩ waku? Nĩkĩ ũrutaga thĩinĩ waku ũkenyũra kĩrĩa ũgaithĩirio nĩgetha ũhake
mwathani gĩtura-inĩ gĩake kĩa magũrũ. Haleluya, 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 haleluya. Tucokire twatwarwo thĩinĩ wa maandĩko ma Isaia 61 na twerwo atĩa, Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega, ndute andũ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo. Haleluya, haleluya, haleluya. Arĩa mohetwo nĩ merwo nĩ mohorwo, ũrĩa muohe nĩ erwo nĩ ohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We muohe. Haleluya, haleluya. Na ndirehoka ati tondu gutire mundu tari kindu giake kĩrĩa ohetwo nakĩo ũngĩrũgamĩte na igũrũ nĩgetha Ngai akuohore, tondu niwe wohoranaga, acayaga kũrĩa endaga, arathimaga kũrĩa endaga, atuganaga ũrĩa kwenda, tondu nĩ mũtheru, tondu nĩ mwĩhokeku. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ihinda-inĩ rĩrĩa ararekereria roho wa ũhorani, mwĩre akuohore tondu nĩ muohorani, mwĩre akuohore tondu niwe wohoranaga. Ĩra Ngai akuohore. Arĩa mohetwo nĩ merwo nĩ mohorwo, arĩa korokoro-inĩ nĩ merwo nĩ mahingũrĩrwo, ũrĩa wĩ korokoro-inĩ arohingũrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa muohe arohorwo ithaa rĩrĩ na ndagĩkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuohore kĩgongona kĩama tondu niwe wohoranaga mwathani, nĩ worekereirie hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩgetha macegera mothe, nĩgetha mĩkanda yothe ĩrĩa tuohetwo nayo ĩtuĩke ya gũtuĩkanga, ĩtuĩke ya kuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aku Ngai, nĩ ndagũthaitha, thikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aku, o harĩa mũndũ oheirwo mũthĩnjĩri mwega ũtuĩke wa kũmuohora, tondu wĩ mũtheru, tondu wĩ mwĩhokeku. Tũtingĩhota gũtungata tũrĩ ohe, tũtingĩhota gũgũthiĩra tũrĩ ohe, tũtingĩhota Ngai. Tuohore tondu nĩ wohoranaga, tuohore Ngai nginya marĩa manarema, tondu marĩa manarema mũndũ Ngai we nĩ ũmahotaga tondu wĩ mũtheru. Tuohore kĩgongona gĩa thingu, tuohore kĩgongona gĩa ũtheru, tuohore kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa kwenda gwaku. Tuohore mũthĩnjĩri mũnene, tondu ihinda rĩa ũhorani nĩ rĩakinya, nĩ tondu nĩ ũrekereirie roho waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, maigue marĩ uhuru, maimagare magakũhunjie, maimagare makoimagaria ngumo yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria, twagũtĩĩa tondu wĩ mũthamaki, twagũtĩĩa tondu wĩ mũtheru, twagũtĩĩa tondu nĩ ũrĩ hinya, twagũtĩĩa tondu wĩ mwĩhokeku, twakwĩnenehia tondu nĩwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũthingu ũngĩ ta waku. Tũgetĩkia mwathani atĩ nĩ watũigua, atĩ nĩ watũhe, atĩ nĩ watuohora macegera mothe Ngai, magũrũ maitũ kĩrĩa kĩmohete nĩ twaregana na twatuanga mĩnyororo ĩno ya magũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ kĩrĩa mamohete nĩgetha wĩra wa moko maitũ wage kũrathimĩka, nĩ twatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngoro citũ kĩrĩa gĩciohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatuanga. Kata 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 katika jina la Yesu Kristo, kata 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 yote in Jesus name. Tuwaga gotuwaga, tuwaga gotuwaga, ndaishi kĩrĩa gĩciohete nĩ twacituwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihiko citũ kĩrĩa gĩciohete nĩ twatuwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Etia hinya wa gũtuwaga, tuwaga gũtuwaga, tuwaga gũtuwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, tondu nĩwe waria na ũndũ wa kiugo gĩaku mũthamaki. We nĩwe Ngai,
na gutire ngai ungi tawe, gutire ngai ungi tawe, hinya wa gutoria niguo twetia, niguo twatangatha itharere na ndagikano kuri umwe muthenjeri nigetha tutarie shaitani na mawira make, netwamathokangia ehera teritori-inĩ citũ, ehera irara-inĩ citũ, ehera ciana-inĩ citũ, ehera atumia-inĩ aitũ, ehera athuri-inĩ aitũ, ehera mawĩra-inĩ maitũ. Nĩtwakũrega, nĩtwakumbuthũra, nĩtwagũkana na nĩtwagũkania umagara na mĩrigo yaku. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya, ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũhotaga gĩkuũ na kwa ngoma, tondũ cabi nĩ watunyirwo, mbĩrĩra ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩtwarega, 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 nĩtwarega. Hinya wa mbĩrĩra ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ, hinya wa kaburi ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ, hinya wa kũhotwo ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ, hinya wa gũtũũra nĩguo wĩna hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kĩgongona kĩama tũtũũraga tũthekagĩrĩrwo, tũkĩragwo tũthiaga o mũthenya ng'endo ndaya na athuri aitũ me mĩtaro. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega gũtuo kĩmene, nĩtwarega kũnyororio arĩ na arĩ a baba arĩa tũciaranĩirwo nao gũkoma mĩtaro. Nĩ tondũ wa inyorori cia ngoma nĩtwamũrega na twamohora, twametia ũthamaki-inĩ waku. Ũthamaki ũyũ nĩũgũthamaka nginya gwitũ mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtũũraga tũkaga gũkũ Mwathani, tũcaragia wĩra rũcinĩ na mũthenya. Kũrĩa twathiĩ kũria ciĩbarũa twĩragwo gũtirĩ, kũrĩa twathiĩ Ngai twĩragwo gũtirĩ, na githĩ gĩturwa gĩaku gĩtirĩ gũkũ thĩ. Nĩtwaregana na kwaga mawĩra nĩ ũndũ wa andũ a kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwaregana Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku nĩguo gũthamaka, hinya waku nĩguo gũtooria. Ũmũthĩ nĩ mweri 8 wa Disemba, mweri 8 yaragia kĩambĩrĩria kĩerũ, kĩgongona kĩama. Arĩa maranyitaga 50 reke manyitage 200 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Arĩa maranyitaga 10,000 reke manyitage 100,000 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumũra kanua gaku wĩnyitĩre, ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, tũkĩrekereria mwaka. Tumũra kanua gaku wĩnyitĩre kĩrĩa wĩrirĩirie, kĩrĩa ũtũũraga wĩriragĩria nyũmba-inĩ ya baba. Jesu aroigire mũrate mũtigatangĩke ngoro, nĩ tondũ nĩ mwĩhokete. Nyũmba yawe ĩna itũũro nyingĩ, gũtakĩrĩ ũguo nĩ ingĩre kũmwĩra. Haleluya, haleluya, haleluya. Itũũro ciaku nĩ nyingĩ Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku. Reke tũingĩre o gĩtũũro kĩrĩa kĩringaine baba na kĩrĩa twĩrirĩirie. Ndungata cia athuri, cia atumia, cia anake, kĩrĩa merirĩirie Ngai reke menyitĩre. Nyũmba yaku ĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo nĩ ũngĩtwĩrĩte. Reke o mũndũ aingĩre gĩtũũro kĩrĩa kĩmwagĩrĩire.
ukombo rĩu nĩ wathira nawe athi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga ndũgaikare ũrĩ muohe arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthiĩre ũkombo rĩu nĩ wathira nawe athi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga ndũgaikare ũrĩ muohe arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthiĩre arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthiĩre ũkombo rĩu nĩ wathira nawe athi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga ndũgaikare ũrĩ muohe arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthiĩre ũkombo rĩu nĩ wathira nawe athi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga ndũgaikare ũrĩ muohe arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthiĩre ũkombo rĩu nĩ wathira nawe athi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga ndũgaikare ũrĩ muohe arĩa mohetwo nĩ mohoro arĩa mekorokoro moime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩhe wĩthiĩre ũkombo rĩu nĩ wathira nawe athi nĩ wanĩrĩrwo nĩ Mwathani oiga ndũgaikare ũrĩ muohe arĩa mohetwo nĩ mohoro
mekorokoro mohime arĩa arwaru ngoro mahone thirĩ nĩ mũrĩe wĩthiĩre arĩa mohetwo. Oya moko maku na igũrũ. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, wĩyathi nĩ wanĩrĩrwo. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Umagara wĩthiĩre, ũthiĩre Ngai waku, tondũ nĩ wohorwo. Arĩa marwarĩte nĩ mahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mararĩ athĩni ira nĩ matongio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Arĩa maragĩte kĩĩrĩgĩrĩro nĩ magĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Arĩa andĩke nĩ maheo promotion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa meyandĩkĩte customer nĩ ciatũmwo kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huho, tondũ wĩyathi nĩ wanĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahitha irathimo ici moko-inĩ maku, we kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Nĩ twacihitha tondũ watũhera gũkũ, na ithuĩ twagũcokeria ngatho tũrĩ o gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge haleluya. No tũthire na mbere, twaheo maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩria igĩrĩ, na twerwo ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra, tondũ nĩ watiganire na wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Ngwĩhoka nĩ mũrandĩka. Nĩ watiganire na wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Wathoma maandĩko mau nĩ ũkũigua kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai ahũthĩrire nĩ athuri megũtungataga mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Na twaigua twacokerera Ngai, twacokerera njĩra ciake, no egũtũhotanĩra. Haleluya. Nĩ tũcokire twaheo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35. Yuma mũraini ũrĩkũ? Mũraini wa 11. Naguo ũkwaragia ũhoro wa kũigĩrĩrwo igenyo. Ũkũigĩrĩrwo igenyo, ona no ĩrwo mũndũ no oke akũrore o ũguo, aige nĩ waingĩra kĩbeti-inĩ gĩake na nĩ waruta mbia. Nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo, igenyo cia gũtũma nĩgetha magũrũ maku matikanakinye thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo nginya cithoni mũno, nĩguo maandĩko macio megũtwĩraga. Na githĩ tũtiacoka moka makindĩrwo wega na Thaburi ya 79. Haleluya. Ithe matioka makindĩrwo wega nĩ ndungata ya Ngai. Nĩkĩ kĩngĩ tũkwendaga mũthenya wa ũmũthĩ? Kuona tũrĩ ahotanĩre, tũrĩeke maũndũ motugu, tũrĩeke maũndũ mega, tũrĩarekererie thayũ, tũrĩarekererie hinya, tũrĩarekererie ũhoti, tũrĩarekererie maũndũ mothe marĩa mega. Kwoguo haha nĩ ihenya rĩa mũndũ ũkũhota kwĩyoera kĩrĩa kĩkwagĩrĩ, no gũtirĩ mũndũ ũkauga atĩ ndũraga kũu na ndirathimagwo, tondũ twaigua kĩgongona nĩ gĩthe. Kwoguo woka wĩ mũtheru nĩ ũkuoya ũtheru, na wona woka woya ũtheru mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũkũhotanĩrwo. Haleluya. Na ndĩmwĩre thiri ĩmwe atĩ maũndũ-inĩ mothe, handũ ha mahoya maingĩ ma gwĩtia, reke ngatho cikoragwo nyingĩ. Tondũ wacokeria Ngai ngatho ona kũrũrĩte atĩ ũmwĩre Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ na hanginyĩte nĩwe, no ndĩnyihie ũhotanĩre. Haleluya. Ũkoraga maũndũ nĩ moka nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Ngatho ikuĩte ũtheri, wathiĩ nduma-inĩ nĩ irĩkũmũrĩkagĩra. Ngatho ikuĩte ũhotani, wathiĩ kũrĩa kwĩ mbara no ũrĩhotanagĩrwo. Ngatho ikuĩte ũtonga mũingĩ, wathiĩ thĩna-inĩ no ũrĩwonaga. Ũrĩikagia maitho no ũkaruta kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Haleluya. Rekei twĩnyihĩrie Ngai
rekei twende Ngai, rekei tutũrĩre Ngai tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ mwene hinya na nĩ mwene ũhoti na nĩ atwendete tondũ nĩ aratũkuĩrĩire mũthenya barigici na igũrũ rĩa ũguo aratũruta kũrĩa aratũrutire aratũrehe nyũmba-inĩ yake kũrĩa tũrĩrutagwo wathani kũrĩa tũrĩheagĩrwo ũhoti wa kũhota gũtwarana nake. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ũracokia ngatho tondũ ngatho nĩcio ikuĩte maũndũ mothe. Tigaga kwĩenda mũndũ wa Ngai atĩ ũcokagio ngatho yaku tu angorwo ndũkĩrĩ mũthuri na ndũrĩ ciana ũcokagio ngatho yaku tu. Aca, cokagia ngatho nginya ya ũrĩa mũciaranĩirwo nake, nginya ya andũ anyu. Cokagia ngatho nĩ tondũ wao maingĩrio mahithwo harĩa gĩturwa kĩa Mwathani kĩrĩ, mahithwo tondũ ndũngĩkena magĩthĩnĩka. Haleluya. Tondũ na rĩrĩa kwagĩa ũndũ rĩ no wambaga gwĩtwo ithe ti inyuĩ mwambaga gwĩtwo nĩ andũ anyu na ithuĩ na ningetwo nĩ andũ aitũ. Nĩ gĩkeno kĩrĩkũ tũkiuga reke mone ũguo ona nĩ matũkagĩra makiuga tũhoyaga kĩ. Haleluya. Ngatho ici tũcicokagia nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri witũ. Haleluya. Tũkome thĩ tũgerwo igũrũ nĩ ũndũ wa andũ aitũ na bũrũri na Ngai amwĩke wega na mũrathime. Haleluya. Ndingĩongerera ũndũ tondũ Ngai nĩ arutire wĩra wake. Niĩ hakwa no gũcokerithia maathani, nĩkĩo maandĩko mau mekĩrirwo tũgacokerithagia maathani ta ũrĩa tũheirwo na ũrĩa tũmathomire na declare ũtungata wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Haleluya. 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 Rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa matoleo marĩa twĩ namo. Haleluya. Tũke tũrute mbere-inĩ ya Ngai tũkenete tũkĩmwĩraga nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa arĩkĩtie gũtwĩkĩra. Haleluya. Tũgĩthiaga na mbere na Pastor Wainaina nĩ ũka kũhoya nĩ ũndũ wa maruta maitũ. Haleluya. Haleluya. Tũheo rwĩmbo. Ngai akumio. Rekei twĩharĩrie na iheo citũ cia ngatho na mũhothi wa kwĩyendera na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Amen. Jehova Ngai mwene hinya wothe, twacokia ngatho na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo tũtungatĩte na twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũguo tũhete ona ngoro cia gũkirĩrĩria na twakinya ihinda rĩngĩ Mwathani nĩgetha tũcoke mĩhuko-inĩ itũ tũkũrutĩre iheo citũ Mwathani. Nĩ tũrakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrathimĩtwo nĩ Archbishop, nĩ tũrathimĩtwo nĩ athuri, nĩ tũrathimĩtwo nĩ Pastor Lucy. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩ tũretĩkia atĩ ona maũndũ marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Niĩ nĩ nyonete tugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩ anjĩra kaingĩ njetagĩrĩre nĩ arĩ ndugaga na kandathima kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metereire. Niĩ nĩ nyonete tugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo na nĩ anjĩra kaingĩ njetagĩrĩre nĩ arĩ ndugaga na kandathi kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe tona Mwathani nĩ ũnyendete na nokĩo ndigatiga kuga wĩ mwega nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire.
Kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kiria itari na kiono njetereire mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩaga arĩa metereire kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kiria itari na kiono njetereire mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩaga arĩa meterera. Ndiratara irathimo kimwe gwa kimwe kana mwathani nĩ ũnyendete na nokĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega nĩ wagĩrĩire kĩrĩa mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ na kĩono njetereire mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩaga arĩa metereire Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nawe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe Samaririe andũ atatũ mwaki-inĩ narĩo ngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi marire mwatũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba akĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nowe wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba akĩgiria thiĩ ngakwĩra nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba akĩgiria thiĩ ngakwĩra ũriganĩrwo nĩ mathĩna ota ũrĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ warĩ we no ta kĩroko ũriganĩrwo nĩ mathĩna ota ũrĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ warĩ we no ta kĩroko nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba akĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba akĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba akĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo Ewe Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra inyawe Ewe Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra inyawe nderereka nĩ ũndũ ũgamagia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra inyawe mwĩkĩrani hinya mũhonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra inyawe Ndido chakwa ikamamukambana ogiri Igoko gwaku kũndindĩkagĩra Abatho ciakwa ikamamukambana ogiri na ogiri komiri Nĩguo Ngai witũ Nĩguo Jesũ witũ Aya Wapishanga Ewe Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra inyawe
mwekera ni nyamuonania gutire kirima kingikugitira inyawe ikigwa njoyaga na wendo gutire kirima kingikugitira inyawe kiara giaku nikingũithagiria thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri Aya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe mwĩkĩra nĩ hinya muonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe kiara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri kiara gĩaku kĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri guoko gwaku nĩkũndindĩire thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri wapi makofi kwa Yesu. Ewe Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe ewe Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe mwĩkĩra nĩ hinya muonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe nderereka nĩ ũndũgamagia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inyawe kiara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri kiara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri kiara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yũgiri na yũgiri wapi makofi kwa Yesu. Aya. Atenda toiratana waherikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona gĩcikanjũria kaĩrũkagĩra thibaitana ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ gĩtũngano gĩkĩ itũ na baba ndakĩaire rĩtwa ngĩgĩtacirwo nĩho rĩrĩ wakwa umire mĩthako yakwa yaumire andũ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega wega Ngai witũ gĩkeno kĩa gĩtũngano gitũ na baba witũ atĩ nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio waikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu mũmbanĩrĩri njĩra ngumo yaku ĩrũnjaũ niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga aya
ate ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanaire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga twarĩkia gũthira atwarĩirwo pira twamwambithie mũtĩ-inĩ akĩgogorogotha andũ nja ya itũũra mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ wĩra wathe wa Jesu arĩkia gũthira atwarĩirwo pira twamwambithie mũtĩ-inĩ apirwo gorogotha andũ nja ya itũũra mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Imetĩra makiumagara gũthiĩ kũmwamba magĩcemania na Simoni Mũkurene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya we nĩwendeire kanoano Simeoni endeire kanoano Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa ameniweka huru kweli naimba sasa haleluya kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote haya zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya Shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya Shetani nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote haya haya haleluya haleluya Ngai ikagia mĩguĩ yake kauru jatho wazirurumĩria ma rũrũ mbura ya mbembe ona ma karame mwaki coka cia Ngai wakwa ũnjohaga mwatoro waũhoti nĩguo ndikakũninwo nĩ thũ ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga gĩkĩrĩra gĩaku Mũrungu nĩ tawa wakwa nĩ mũtaũku gũkĩra thuriangũ mathani maku matũma nganjũĩ gĩkĩrĩra gĩaku kaĩnĩ nĩkĩende ũnjohaga mwatoro
nĩguo ndikakunina nĩ thũ cia ĩyoyaga magũrũ makwa yakateng'era tũthwariga thutha nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre ĩno thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩa ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Barathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha igĩe mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jesũ iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra rĩrĩrwerie Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jesũ iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao ĩno ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Thabine ote mai tondũ nĩ akuĩte ũrĩa arĩ mũthĩ iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩria irĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki iraya rĩothe athingu na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Wapi makofi kwa Yesu? Hallelujah. Haya. We mũcamo tathiraga gwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mwĩranĩri ũhingagĩa we mũcamo tathiraga gwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mwĩranĩri ũhingagĩa igũrũ nĩ kũmemerekia ĩramerekagia riri waku mũtambũrũka matu ũkonania ngumo ya wega waku mũthenya nĩ ũkinyagĩrĩria mũthenya kĩhoro ũko naguo gagũkinyĩria ũtukũ ũyũ ũkĩũme wĩ mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mwĩranĩri na ithuĩ tuge wĩ mũcamo tathiraga wĩ mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro
rĩanĩrio ingagĩa igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri waku ũtukũ naguo gagũkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩũmenya mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ngĩhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩũmenya na ithuĩ tuge wĩ mũcamo ũtathiraga gwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro rĩanĩrio ingagĩa na ithuĩ tuge wĩ mũcamo ũtathiraga gwĩtwo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro gwĩtwo Ay. Ndeja-inĩ ciaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩatĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũra nĩguo ndĩ haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũnyenda mũno no etundĩrĩ saga nĩguo ndĩina ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno no etundĩrĩ gocaga rĩrĩa mũthiro okire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũgocithagie ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ wana nĩguo haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tundĩraga nĩguo haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai airĩtu tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai atumia tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai haleluya kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai atumia tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai andũ othe nĩ tũmũrugĩre nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio
Ekigoco nĩ irio cia Ngai, ekigoco nĩ irio cia Ngai, ekigoco nĩ irio cia Ngai, ekigoco nĩ irio cia Ngai. Ciũmbũke, ciũmbũke, ndaimono ciũmbũke, ndaimono ciũmbũke, ũke ndaimono cia thĩna, ciũmbũke, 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 ndaimono ciũmbũke, ndaimono ciũmbũke, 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 ndaimono cia thĩna, ndaimono cia thĩna, ciũmbũke, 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 ndaimono cia mĩrimũ, ndaimono cia mĩrimũ, ciũmbũke, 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 ũke ciũmbũke, ciũmbũke, ũke ndaimono ciũmbũke, ndaimono ciũmbũke, ũke ciũmbũke, ciũmbũke, wapi shangwe na kelele kwa Yesu. Hallelujah. Aya. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩyaku wĩgũkinya, Jesũ coka ũrĩa nĩ wĩarĩire ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani ũrĩa ndatũire ndĩmwĩraga, ũthamaki wa igũrũ ũkuhĩrĩirie tondũ aremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ akora mũtumia Mwathani akĩmuoya maĩ ma kũnyua, mũtumia akĩmwĩra Mũyahudi aniĩ Mũsamaria ũgũkiuga, ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ aremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Niĩ Mwathani wanyu mũtatĩkagia arĩa matatĩkagia makĩa mwaki-inĩ, nao arĩa metĩkagia mwene guoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũre, ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ aremi wanyu mĩrango ya igũrũ ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ aremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩ wapi shangwe na makofi kwa Yesu. Rĩrĩa ndokire kwanyu mwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ, mũkona muoyo ngĩruta wĩra mũingĩ, mũkonania ngĩriũkia Lazaro mbere, ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ aremi wanyu ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ aremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ,
Jehova roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Hallelujah. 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 Tũrathime arata aitũ a Theophilus online members. Theophilus online members. Jehova roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Jehova roho kũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova roho gũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Hallelujah. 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 Amen. Pastor Ruse Joki. Amen. Jehova roho kũrathima na kũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova roho gũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Bishop John Gethire. Jehova roho kũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova roho gũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Praise God. Jehova roho kũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova roho tũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Jehova roho gũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Hallelujah. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Hallelujah. No ageni tũgwĩta tũkinyie hau tondũ nĩ mũĩ kwĩna wĩra mũnene wĩ mbere-inĩ itũ. Githĩ itiguo? Nĩgetha tũcokanĩrĩre twĩbange nĩ ũndũ wa mũthenya wa Saturday. Hallelujah. Ũhoro wa kĩamũro kĩa Pastor Mwai, David Mwai Macharia nĩ tũmũĩ, twarutanirie nake o Kawangware tũkĩrehana nginya gũkũ. Koguo nĩ gĩkeno gitũ gũkĩrutwo ũmwe gũkũ agaitĩrĩrio maguta. Hallelujah. Ageni aitũ arĩa matũcereire guoko igũrũ, ageni arĩa matũcereire, hallelujah, mahũrĩre irũhĩ na makinyũkie makinya moke haha mbere. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Umerai. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Mbariki. Mbarikiwe, mbariki. Mbarikiwe sana. Ngumatwarĩra gakero harĩa marĩ tondũ nĩ marega gũka. Koguo kaba wĩrehete ndigagũkore hau. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbariki. Mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rachel Wangui, nyumĩte o Dandora. Kenjuge numagĩrĩra kanitha ũyũ online TV-inĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere gũka gũkũ. Na Ngai wa mũrathime.
Ngai akũrathime na gwĩke wega maũndũ mega na motugi. Hallelujah, praise God, hallelujah, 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 praise God. Mwathani agocwo. Ni njĩtagwo John. Ndĩ mũgeni na ndiĩ mũremi tondũ ndinaumĩra hau mbere no ndihendete mũno na mũrathimwo nĩ Ngai. Gũkũ kwanyu nĩ kwega. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of Jesus Christ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũndũ rĩmwe na rĩmwe nĩ thengio mũno. Niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ, ndanoka mahoya ma monthly na o maita mahinga merĩ matatũ, na nĩ ngenagio nĩ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai mũingĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndaga kumĩra tondũ ndirĩ mũgeni gũkũ. Last time ndĩrokĩte last month. Sunday ndirĩ ndoka. Ĩno nĩ Sunday ya mbere. Ndacokia ngatho mũno nĩ kũmũkora mwĩna thayũ na mwĩiguĩte. Na he kiugo ngwenda kũmwĩra, mũbatiĩ kũmenya kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai na kũndũ gũkũ nĩ kũrathimanagĩrwo. So Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Watũro wa Jimo na nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Asanteni. Tũtungataga kũrĩa Gĩthũrai wa Pastor Chege wa Wili no mũthenya wa ũmũthĩ tũiga tũke tũthome na inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amarĩtwo njĩtagwo Wairegi na ndirĩ mũgeni tondũ nĩ njũkaga ũguo rita rĩmwe ũguo. Amen. Barikiwe. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amarĩtwo njĩtagwo Faith na ndirĩ mũgeni. Ubarikiwe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni tena katika nyumba ya Bwana. Nitwendete ageni tondũ na ithuĩ tũrĩ o ageni, twanyitirwo ageni nyũmba-inĩ ya baba. Koguo tũtithũraga arĩ na ariũ a ithe witũ moke tũrĩanĩre kĩrĩa tũheagwo nĩ igũrũ. Irio cia mwanya itamenyekaga ũhoro wacio ũrĩa itariĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hena ũndũ ũngĩ tũtigĩtie? Hallelujah. Ngugaga tukĩrĩa gĩathĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũgate wagĩrĩre mĩĩrĩ itũ waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
makĩkaĩkwo kumainanwa na ihenya mũtikehũgũre ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo kumainanwa na ihenya mũtikehũgũre kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni akuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni akuna arataku ũmere methare kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare Gathoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Gathoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare gũtioke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ kumai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga